bagetha kadundundu bas arende no haha ngoro cio ngwiciria ni cio gatagate ka iria cia na du tondu ngugiciria naguo uhoro uria menaguo ni uhoro wa kuonania ati wendo naguo ni ma it's possible aria manoiga wendo ni kakara aria manoiga wendo ni scam na kuga marriage ni impractical especially ndire kwagia nditi na aria maremirwo ni kuhingia mihito ire ya hindi ya wega na hindi ya uru aya ni mathiangite na 15 years no hote kuga andu acio ni magerageretie ndina studio ngwenda magitugeithie na rugano rwa ndakwira ni kiuria kia wendo kainaguo wicamatia na kayo gikienda mundu atia tondu aingi aria twina guku ni njui ungigerera kaundu-ini ta karia megugutariria magereire ni haria ugaga ni honda kwira ti guthii ni gukabura ukahiuka uguo ta rucia hiukite ndunyu ona to stage atwikanitie na gikabu agatiga mundu uri ungi, but this ones have done it. Bas karibu sana thini wa mitambo ya kameme ka mwingi ngimarehe kuri mene ngwenda nawe korwo gibango rero ya mbeca 300 ici ngukunengera tuma ciringi 99 ngwe pay bill ya 9155 na account kiguo kameme wa 300 Mr. Daudi wi mwega thank you muno bwana Kamlesh the Black Indian serikali ni thirikari thirikari tuguthikiririe miaka mingi muno alright na tugagicokeria Ngai wa mbere ngatho nyingi muno tondu ni tui ino ti opportunity ya kawaida kana o mutugo wa o muthenya miaka mingi muno twanageria kugeria kugia na link ya ona guka gwa kameme o any other place but finally muthenya ni wakinya tukera Ngai ni wega itanamba kuga undu o wothe mwendo wakwe haha na ndimwiraga ni we namba imwe alright ambe agithie muthikiriria na mwiroreri na mundu o wothe o hari ari amen karibu sana mukuhi uhoro waku uhoro wakwa ni mwega muno Kamau ni gukena ngenete muno niwe ni tondu wa gutuigua ihinda riri na ugatuma tukorwo tukionekana mitambo-ini na tukiiguita tukiiguika uguo undu wa mbere ni gucokeria ngatho na njire Ngai ni wega ni gutukinyithia ihinda riri. Asante, karibuni sana. Asante sana. Ngwambiriria nawe Daudi tondu ngwiciria we ungihota gutaratariria maundu wegega na ihenya ngwenda tuhuthirwo ihinda ikuhiro ria tungihota. Okay. Ni ngwenda umenyithie muthikiriria mwia mumite ku na mucoke uherugano rwanyu tondu ngwenda gukiruigua na ngiruigua muthikiriria na akiguire ho niguo. Karibu. Asante sana. Thengio muno o ringi bwana Kamau jokeria Ngai ngatho muno o ringi muthikiriria wa kameme ona we urerorera social media na kuria kungi nyambe gucokeria ngatho nawe ni gwitikira gutune gwa kameme na kuhe kameme support tondu kameme nayo ni tondu wa athikiriria ni hotete gukorwo ikirehe andu ta ithwe guku hamaritwa njitagwo David Kimani na mutumia uyu Jude Mukuhi ni mutumia wakwa kuma 96 kuhikania nginya umuthi turari uhoro wa miaka 28 now. Uthoni wa digital ni hindi na miaka 21. Uthoni ndari muciare miaka ta 7. Nuna miaka uthoni ni second born witu. Sasa toto mwahikanirie 1996 kumenyana twamenyanite o gatene tondu tuciaranirwo kundu kumwe kundu gugwitwo Nyandarua Kalau na ithe wa mutumia wakwa etagwo Pastor Charleston Kariuki Mbogwa na niwe wari pastor wa kanitha witu, pastor wa Assemblies Kenya of God KAG. Okay. Na kemami niwe wari mutongoria matura-ini uhoro wa atumia na ki ngwataniro atumia woikaine nyina wa Daudi nginya umuthi undari ritwa ringi etagwo ndahikania 96 mweri wena mutumia wa mami witu ni apasire 96 mweri wa 11 uguo no ni akiui mukuhi kuma turi ciana nini na mukuhikania hiki wa kanitha kana mukuhikania tondu ndakiuga riu mwikanitha gatagati ni ndarikirie form 4 mwaka wa 1993
hindi yo niguo twaikaraga mwaka mugima nja, so 94 yothe ni guthii guthomithia tu secondary turia twari hau hakuhi ta ndathomithirie Gicungo secondary. Mwana ngiarikirie secondary hindi itu ni waheagwo wira wa gubundithia arĩa me thutha, guthomithia secondary iria i hakuhi na hanyu. Riu ni ndathire guthomithia Gicungo secondary school, na ndathomithagia irathi ciothe kuma form 1 nginya form 4. Ndathomithagia mathematics, biology, chemistry. Kuma hau riu 94 ndarikia 95 niguo twajoinaga riu university. Ndajoina university 95 mweri wa mugwanja. Mukuhi ni okire gukinjerera. Hindi yo nake ni arikorwo arikia class 8. Ena ikuru agika course ya dressmaking, ne fundi uyu. Ni akugaragaria carani wega muno. So ni agiukire igatoni ndio andu ma communicate atia tondu twari kuo hindi yo na gutiari thimu. Iturwa nene magwo ku imagine uria tugucemania na mundu taoni tari thimu. No hindi yo ni twahota gucemania university, hindi yo capacity twakoraga ina andu 6,000 ata session. No tugwethana twandikanagira notice board. Riu ni akorire nyandikite notice board Jude Mukuhi wathoma, na ni twakiranite uria ungiceranira. Wathoma notice board ino ndaikaraga Ruwe nyumba hostel yetagwo Ruwe ni short form ya Ruwenzori. Riu agigiuka agigicera, ona ni ekurara na agicera wega mundu na agicera wega. Riu agigicera ri icera rĩrĩ na umithio riu na ndimenye na kabaure ke njuge ona ngirenga no tukiaragia no njuge mutumia tuturitio nake na wendo na kuhetukira maundu maingi ni undu wa gutheka uguo turatheka nawe umuthi. Ungitukora nyumba no one tari turimu twiri twi nyumba kwina thina kana gutari twendaga gutheka uguo. Beautiful. So agicera after a short while riu ithu ni twathire ni twahingire kwari mutindo ati wona moingira first year after first semester twathia long holiday. Long holiday yakoragwo ya 6 to 7 to 8 months mwe mucie. That's what happened. Riu twathire long holiday. Riu uria kwa happenire ni ati kwi April ya 1996 kuma ria tumire thukuru 1995 late 95 riu kwi mweri wena Mukuhi ni okire mucie. Kwa hindi yo nie ndari Nairobi, my father hindi yo ari Nairobi, akoretwo retire, na mami nake niwe watigwo gicagi, niwe wakoretwo gicagi. Okay, maumire Karau. Riu aya ni mahindi yo ni makorwo ni maumire Karau, magithie family yao magithamira kundu gwitagwo Kitale. Kuria nginya na thaa ici riu nikuo Mathari. Uruwe kuma gikiririe program. Ugwe kuma riu Kitale hindi ino riu aroka. Riu hindi no katwo agiuka no kaiga toni na kinyo muthi na rucio aroka gucoka na ikuru kuria agikagira course me hindi yo matiumite Karau. Okay. But in there between niguo so domine Karau 95 December. Okay. So ni makiuma na ni mathie na niona ndimenye no ni ndaigua ni mathamire. Na ni ndoka long holiday. Riu ni ndi guku ni ndoka gucerera my father Nairobi tondu riu ndatiga mami gicagi. Kumbe Mukuhi ni atumirwo ni mother ni marua ma address irwo nyina wa Daudi. Kuri nyina wa Daudi Tondu nyina wa Mukuhi ni ona haha he kaundu ni gwenda kumenya ndeto ni naku. Ni kwagire maumirira maicera ria kuria igatoni. Icera ria igatoni ni ria rina kirathimo. Ritiari ria tu. Kuri nyina wa Daudi ni atumwona marua. Mbere amukira ngeithi ciakwa. Marua makiandikagwo Kamau. Mbere muno amukira ngeithi ciakwa. Na thutha wa ngeithi igua uhoro. Ni ndiho na ndiri na uru. Rugano ni rwakiandikirwo tondu ndiakiheirwo thome. No mami ni akihotire guthoma na
baba hindi yo muthenya ucio mukuhi arakinya ri niguo baba ndiga Nairobi kuria ikaraga ajereke nginye mucie ngakione ona mamu wanyu na ciana iria ingi ni ukiona mamu hindi yo mami ni aturite murwaru na ngwĩcia no aigua kuma na ayoka April 96 mami apasi 16 November the same year riu baba athiĩ agikora mami no uyu muthuri ndui no agugikia ritho gwa kona na muiritu uyu haha hendeto riu ni finally ni akiheo horo ni mami marua ni mo maya riboti ino ri ni ya Daudi na riu Daudi ni agiriire riri atwire uri arenda muthi agithuka muno akiuga Daudi no nginya agithome mathaki mwira kai guthoma ukiri na thina guthome nake nie muiritu ni guikaria haha muiritu tuikara nake haha niguo haya haicuru baba kinya araririo muthenya ucio akiwaroka Nairobi akiwaroka guku okire ni ajuritie mukuhi mwirigaine ri ugaboga hahuka ngirigwo riu no gutire thimu ndara ndikiritwo ni mundu ekuria ngimwani twiriganite o gatene niri ngikihoywo horo nani ngikimenya riu muthuri uyu uri ena ndeto ndageria gwiciriria niki no ngadirakimenya nie hakiri ciakwa na itituraga ku kumbe nake yo aturaga atumaga marua mathi address ya Egerton 536 wena we holiday riu nie ndi holiday marua magitanirwo aria me session riu matikikaga atia hindi ndacokire ndagikoria marua maingi muno tondu ni twaigagirwo magukinjira uria gwathire niki utacokagia marua makwa wendaga njike atia uguo bara yari nene muno ni njuhi mukuhi ni njuhi ma mwaki amuru so nakire na stress nyingi muno ni egugikwira nere muthikiriria riu baba agiuka akikinjuria ngimwene akiriga ayo na ria ndi kuria thukuru tutanathi holiday ni okay ngwĩcia muthere no mathabu areka agika mathabu make akiona ari mau ni maingira ngirwo riu ruciini the first thing ni uroke mucie tigiti niguo ndararire ndi muhe tigiti niguo uyu uroke mucie uthie mwaranirie na mamu wanyu no umenye regardless kana ni urahikania kana ndurahikania Daudi githomo ni ugwika atia ni guthoma riu nie riu divided mind dioi kamwana ka miaka 22 that time riu diremenya ni atia I'm full of excitement plus also confusion maisha maikaraga atia maundu riu ndatwika baba so what next ngageria riu kuona uria baba ikaraga na ithuĩ niguo riu ndirenda ndikare na ciana ciakwa maundu maingi muno so finally ndagikinyire mucie ngimukora na mami hau maritie muno igwa riu tureranirio hamwe ni andu tweine kuma turi anini no ni ndamwendete muno kuma turi anini no kumenya wendo wa kumenya ati mwanake na muiritu ni wi machirita riu na no igwa turereirwo kanitha uyu tutiakire meciria maingi macio so finally ni twakiaririe na mami nake na ngira mami ni tondu ni agiuka na niguo kuri na hindi yo mamu wa ugite atiriri maruaine riu uhoro ucio mwaigua ni eguikara ri no wega na kungikirema ri ni ndiramuhete tigiti wa guka na wa gucoka ndari na thina na gucoka hatire na thi love that ngira mami atiriri aca ndegucoka agicoka niki acoka ki mucie wiho twiho ni gwakihana uguo tutarea mutoto na nitasoma right riu tugigithi na mbere agigiuka na baba agituhe handu kuria ikaraga riu Nairobi olimuka Nairobi tondu riu finally baba ni aritaya na ni athie kundu gwitagwo Korogoco tondu that was now towards the end of mid 96 hauri baba riu aritaya na miaka ni thire ni agurite plot Korogoco
actually riu kuma hindi yo ithuĩ riu ntatũkũrire korogoco tondu mũgũnda witũ wa baba no wakĩrĩ cira maũndũ ma thirikari mĩaka ĩyo mĩgũnda nĩ agianie na mũgũnda ũcio mũno ngwĩciria no ũkĩmũrehera mathĩna maingĩ mũno na nginya ona meciria maingĩ mũno na kũrĩa sehemu akĩendetie hĩndĩ ĩyo tũgĩthoma kũrĩa Karau so finally nĩ twagĩũka na mami nĩoka onake na kũrĩa tondu nake mami nĩ arwarire mũno nĩgetha oke akuhĩrĩ na mami arĩ wa gĩthomo kĩrĩa Kamau atumia kana ona andũ matathiaga thibitarĩ arĩ na wĩtĩkio warĩ mũnene mũno and I think that nĩ rũgano rũraihu so it could be a story another day so nĩ agĩũka na still ndarathiĩ thibitarĩ ndikwenda gũgĩtukania macio rĩu nĩ mwoka na mũkuhĩ waku rĩu nĩ twoka na mũkuhĩ wakwa twĩna karumu hau tũraikara na nĩ ndĩrathiĩ ciĩbarũa iria ngũthiĩ tũtikĩrĩ long holiday tondũ rĩu it is expected niĩ batie gũcoka thukuru 96 mweri wake 90 actually 90 ndio twathire long holiday 95 mweri-inĩ wa 11 mieri 6 ndabatie gũthiĩ back to school 96 mweri-inĩ wa kenda it was quite a long time almost a whole year tukĩrĩ kũu rĩ no ndĩrathiĩ twĩbarũa here and there mwana nĩ akinyĩra gũciarwo our first born 1996 30th June kĩmwana nĩ gĩagĩciarwo na aciarwo rĩu ithuĩ rĩu nĩ twatuĩka aciari niĩ rĩu no njeterire atĩrĩrĩ gwĩkinya mweri we-8 I think twarĩ tũthiĩ coke mweri we-8 wa kenda nĩ ngũcoka thukuru na baba akĩrĩ o kũu no arakĩmonita na kĩ ũguo so finally hinda rĩa gũkinya thukuru rĩkinya ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ andũ a mũico system ya tene ya kũheo 5380 mbia iria ciaheanagwo boom kwena boom yaheanagwo campus by the way campus ũkĩingĩra first semester nĩ twaheagwo twĩkire tũtikũheo twaheirwo first semester nĩ tũkũheo 5380 icio rĩu ciarĩ mbia ciaku cia kũrĩa mahũthĩro na tondũ rĩu andũ nĩ manjiarĩrĩ pay as you eat rĩu nĩ twakĩhetwo na part of it rĩ naigua rĩu mũciari ona ndarĩ mbia na rĩu no ũkũrĩha rĩngĩ accommodation yo tũbia tũrĩkũ rĩu tũgĩthiĩ second semester rĩ nĩguo twakoretwo tũihũrĩtie form cia ku apply HELB Higher Education Loans Board na andũ aingĩ makĩheo but most of us andũ acio twarĩ andũ a kũnyitithania system ici igĩrĩ andũ aingĩ nĩ tuorĩire niĩ Kamau ndarĩkirie university for a long time na ndaheirwo bursary ya ciringi ngiri 22 in my last semester of my 4th year ndacirĩhire tene na ngĩrĩkia ndirĩ thirĩ wa HELB rita rĩmwe tu so ndagĩthiĩ kũrejoin now for second semester gũgĩkorwo gwĩ strict mũno ũtarĩ na mbia ndũngĩka atĩa ndũngĩingĩra na ndũkĩrĩ na ndikĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ gũkĩgia na office ciothe from the dean of my faculty the faculty of arts and social sciences and enrolled sociology economics and psychology ngĩthiĩ kwĩ dean wa faculty akĩnjĩra now it's beyond me thiĩ kwĩ dean wa student affairs ngĩthiĩ kwĩ dean of student affairs inathaga nĩ wagĩrĩire gwetha support njĩra ciothe nginya kwĩ register nginya kwĩ vice chancellor na gũkĩrema hĩndĩ ĩyo vice chancellor oiga tu nĩ arĩ I think Cheserem or something ndakĩriganĩirwo no ngĩũka kũrĩkia ndarĩkirie hĩndĩ ya James Twitoek nĩ kwageririe mũno gũkĩrema ngĩmoria so nĩ warĩkirie gũthoma by the way rĩu gĩthomo rĩu hau niho tũrĩ nĩ ndandibaire studies that time when I deferred ngĩũka ngĩikara nja na ngĩtuĩka ngĩgĩa na stress nyingĩ mũno ndĩna mũtumia andũ arĩa twathomaga nao nĩ mahĩtũka ndaikarire ta mĩaka ta 2 itarĩ ndacoka university ngĩona tũbia twarĩ tũnini ngĩcoka ndacoka ngĩthiĩ ngĩenroll rĩngĩ na nĩ ndambĩte kũgio mũno how can you enroll after all this time ngĩmatarĩria ngĩenroll ngĩthoma semester ĩngĩ ĩmwe ngiuma
to cut a long story short, Kamau degree ya miaka 4 ndamirikirie na miaka 10. Even today if you go office ya vice chancellor academic affairs, record ciakwa ciho ciku vice chancellor kana deputy vice chancellor, record ciakwa ciku majitaga the most resilient student twanakorwo nake at Egerton University. Gutiari record ingi aigitwo mundu guthoma degree imwe na miaka yo yothe, right, apart from probably maybe masters cases. So finally ni ndakirikirie na graduate 2008 December 5th na degree yakwa ngimikira muhuko. What even odo wari funny muno nao ni ati ni da invited andu aingi graduation yakwa, but only family members mokire, gutire mundu na waituro no mwe wokire. Why? Ucio ndi ku enjoy ara enjoy andu mundu turaga guku athomeire. Alright, turaniria na Daudi na mutumia wake mukuhene thaa 5 na ndagika 7 ni ngwenda tuguthuka kidogo riu ki uhoro-ini koguo hindire turaria maundu maya ni ngwenda tume ciringi ciaku na itana ni paybill number ni 919155 na account wekira kiugo kameme. At the same time ndina mubango wa quick box ndakwira thini wa quick box uroreka uracagura moya box ithathatũ iria ciho. Box iyo wacagura ukamituma ugatuma SMS ya namba na either 1 2 3 4 5 or 6 ugatuma kwa namba ya 23656. Immediately ni ukamukira prompt kuma kwe Safaricom iria gukwira wikire pin yaku ya M-Pesa. Box yo ramigura ciringi 30 na wahigura mbeca iria cie thiini ni ciaku, na mbeca icio hau cirathi nginya ciringi milioni 2. Ndio tuthi na mbere na tugicoka hau ri riu ndirenda tuguthaguthũke riu ni tuma thukuru tucoke riu mucii tondu kwicieni uhoro ri. Yes, riu uhoro ri hau 28 December 28 December riu ni ndagicoka nda graduate na ndio Nairobi. Riu ni kwanjia kuhaso ndina umiriru muingi muno. Riu after all these years riu ndina I have a paper ingithie ninge murango na urume muingi muno ngetha wi graduate utekomenya rikio tukira ciana igithoma thoma na kio tonduru na kuja ni tofauti na riria urona wi college. 28 December da graduate tugithama haria hafa riu tukima korogosho riu already ndina mutumia na ciana igire, mutumia mugima muno, ciana igire ahetwo na njira ya kawaida very well. 29 ri 28 hindi ona December ine yo agiuka graduation ari muritu. The third born right. 29 kindu mweri wa iri ri mutumia hindi yo ri na pregnancy ya mieri 7 ine hau na niajia kugia na challenge akaikaraga mucii twi nyumba no guthithina ndangihota gukoma flat o maita maingi ature ikarite thi tukamuria ngakimuragia niki ni guthie riu na mathibitari kundu na kundu gukikinya na clinic no athia go kawaida gathimwo akerwo ni pressure do this and that ko no uguo. Finally March ya 29 riu mweri wa kanana pregnancy ori hindi imwe kwari muthenya mathaa ma kirucini akinjia ni ndaigua ta nginya ta ingigwa na ikarite thi ngimuria kwa igua ati ni tuthie thibitari. Hindi yo ri twarikia imwana twari nacio kuria college ni twari na tumaundu tuwira twekaga twa online writing na ni ndari na computer ya ndagithomaga nayo. Riu ni ndagagitumirwo kawira ikaga twagura ka modem keho wekira bando riu ni twa survive oguo. Riu ni ndarutagira kawira kaguo nyumba no yo tugaikara oguo ongigitumaga CV here and there. Finally ria njirire oguo ringi tukimwira aca ukira tuthie thibita tugithie ga clinic yo hau ka west yo hau ga clinic ke hau riria thire agithimwo hau nderirwo ona mutigacoke nyumba. The pressure no iguru makiria and it is very dangerous both hari mutumia na mwana. Toire ngari na tondu ni ndirona kwi kundu arakinyirwo riu akanjuira ndarahota guthie wega ri ngita mutumia uria riu tumite nake mucii ngimwirwo nawe ri ni tuingira ngari ona tuthie haria St Francis
ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Kasarani. Rĩu twathiĩ St Francis nĩ agĩthire na akĩamũkĩrwo na kwamũkĩrwo mandagĩtarĩ makĩmũthima ũguo makiuga no this is very dangerous. Anjĩrĩirie o rĩngĩ mwana ta thikũ 3 iria ikoretwo na thĩna mũno. Okay. Rĩu ũyũ makĩmũthima makiuga you know what we need to do, ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka nĩ atĩ abatiĩ kũ-induce labor, pregnancy nĩ ya mĩeri 8, induce labor, tugerie gũsave mutumia tondũ mathima heartbeat ya mwana maugire ndĩreka atĩa, ndĩrahũra matiramĩigua. Kamau maũndũ magĩkĩanjia ũguo. Then what happened is rĩrĩa inducirwo ũguo labor na ũndũ ũcio ũgĩtũritũhagĩra mũno. Mwana umire stillbirth, mwana aciarirwo you know emũkuo. Kĩmwana kĩarĩ kĩega mũno, ona nĩ akĩmũhete nginya marĩtwa. So rĩu twĩ kũu thibitarĩ agĩkĩanjia kuga rĩu nĩ arakĩrorera andũ arĩa angĩ nĩ marakĩheo mwana, agoka kauma na na mwana wake akĩanjia kwa rĩu niĩ ngũinũka na tũraĩ tũtũ na nguo cia mwana na taritari cia thibitarĩ no ndirĩ mwana. You know ũndũ ũcio ũkĩona nĩ ũramũingĩra wĩna ruo rũnene mũno. Ngĩmũhe rĩu ũrĩa ona tũtigũgĩtinda tũgĩkua indo ici nĩ tũheane oku na tũkĩrora andũ matarĩ na nĩ ũkuona mũndũ situation ũkahota access tũkĩmahe twaheanĩre indo icio cio twaumire tũrũgamĩte ũguo. Twathiĩ mũciĩ thutha wa wiki ĩmwe sister yake wĩho wĩtagwo Cecilia Jerry nĩ atũmirwo nĩ mamu wao oke nginya gũkũ oke atũikarie nĩgetha amũhiũhĩrie. Of course nĩ kwenda kũrorwo. Nĩ kwenda kũrorwo. Rĩu hwaĩ-inĩ ũmwe 1 week after twauma thibitarĩ sister yake ena thĩinĩ ndarĩ kanyũmba ga 2 room, ena thĩinĩ akĩruga akĩharĩria ndina kĩndũ kwarĩ kĩndũ thaa 1-inĩ na ithuĩ tũikarĩte na ũyũ haha metha-inĩ. Ndĩrĩ ona kawĩra ndĩrakanyakanya ũguo hau computer-inĩ karĩa ka online na akĩikarĩte just next to me akiuga na nĩ ngũthiĩ bata. Rĩu hau rĩ nĩ nyendaga agwete. Rĩu ĩra Kamau hau ũrĩa wathire mũkuhĩ gũka gũtwĩrwo ũguo rĩ na kuo ta thaa 5 wenda 300 tũma ciringi 99 pay bill nĩ 91.55 haha rĩu mũkuhĩ ũguo ũramwona ikarĩte haha na nginya walking stick nginya ndagĩka ĩno ngwĩciria ndarĩ aranjia kũhũthĩra walking stick no rĩu mũthenya ũyũ nĩguo maũndũ manjia kũmũritũhĩra. Nĩkĩ gĩgwĩkĩka mũkuhĩ ta tũtarĩrie? Ndaiguire gũthiĩ bata mũnini ngĩthiĩ ũguo nginya kĩoro ndĩnyitĩrĩire no ndakinya kĩoro handũ horĩa mũndũ ataganagia magũrũ ũguo agathiĩ ndaiguire kũinaina ngĩnyitĩrĩra kĩoro-inĩ yuga woi Ngai. Rĩu ndauga ũguo rĩ ndaiguire kũgwa rĩu mathugumo rĩu makiuma rĩu makĩitĩka magũrũ-inĩ makwa. Rĩu ngĩmaka ona rĩu ngĩambĩrĩria ningĩ kuma rĩu ngĩigua ndathira hinya o rĩmwe. Arabu guoko gũkwa kwa left ndaiguire kwambia gũcoka na thutha ngĩnyitĩrĩra ũguo kahora. Arabu nyũmba itũ ndĩarĩ haraihu mũno na kĩoro rĩu ngĩnyitĩrĩra nginya mũrango-inĩ. Ndakinya mũrango-inĩ ngiuga mbu ngĩra ithako Ngai niĩ ndĩragĩa mwana nyonje. Akiuma agĩũka akĩnyitĩrĩra kuma mũrango-inĩ akĩnyingĩria nyũmba. Rĩu anyingĩria nyũmba akĩnjigĩrĩra akĩnjikaria gĩtĩ-inĩ. Rĩu kuma hau na nĩndarĩagwo nĩ mũtwe mũno. Rĩu mũtwe wandĩ ũguo ngĩmwĩra niĩ ndĩirwo nĩ mũtwe mũno. Akĩnjĩra ta meria ndawa ici nĩ kwarĩ na ndawa hau ngĩmeria. No rĩu twaikara ningĩ ta ndagĩka 30 ngiuga ona nĩ hĩndĩ mũtwe ũndĩire mũno. Rĩu kuma hau rĩu niĩ ndacokire ngĩigua tarĩ kũgwa ndagwa rĩmwe. Kuma hau ngĩrigwo ndacokire kũigua Kiambu thutha wa wiki ta ĩmwe. Gwĩkĩka atĩa ũkũigua atĩa nĩgetha wĩrigwo harĩ ũndũ ũngĩririka? Ndaiguire mũtwe wakwa wakandũkana haha thutha ngiuga Ngai o ũguo tu na ngĩgwa. Kuma hau ndiaiguire rĩngĩ ndacokire kwĩigua ndĩ Kiambu. Daudi mwĩnake hĩndĩ ĩyo? Kamau mbica ĩyo ĩkoragwo ĩ nditũ mũno
tondu nä å kaga rä rä a yoka meciri na mbica ĩgoka ũthiũ-inĩ wakwa na meciria ĩkorwo mbica nditũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo auma nauga nĩ aigua kaĩ ndĩrathiĩ aheagwo mwana nyonje Kamau aikarĩra gĩtĩ ndaninire ta ndagĩka 5 niĩ ndaiguire mbu na mbu ĩrĩa augire Kamau nĩ mbu ya tarĩ mbu ya ũgwati mũnene na ndagĩka ya kwĩhũgũra na kĩ nĩ agwĩte thĩ tondũ nĩ aikirie na hinya mũno nĩ agwĩte thĩ rĩu no kũrarama arararama cio tondũ nĩ yũkaga maitho-inĩ makwa nginya ũmũthĩ akũrĩte maitho rĩu akũrĩte maitho ũguo na agacoka ndamũrora ngĩona aihũrĩte mũhũyũ kanua na nĩ mũhũyũ wĩna thakame kumbe ngĩgeria kũmwanyũra ũguo nĩ arũmithanĩtie magego na rũrĩmĩ pati ĩmwe ya rũrĩmĩ nja arũmĩte rũrĩmĩ agatũrĩkania rũrĩmĩ na magego akaruma rũgatũrĩka irima then finally nĩ twakiugire mbu na sister yake agĩũka andũ makiuga mbu na ciana irĩ o hau tondũ ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ wa affectire nginya ciana ciakwa acio anene nginya ona ũmũthĩ ũyũ Kamau na njĩra nene mũno mũgũthiĩ thibitarĩ kana mũgwĩka atĩa andũ nĩ magĩũkire tũkĩmuoyanĩra tũkĩamba tũkĩmũgaganyũra kanua tũkĩrekania magego na rũrĩmĩ na agĩkĩrwo kĩrĩa kamũtĩ kanua nĩgetha angĩtua kũrũma ndakarũme rũrĩmĩ gatagatĩ ka magego tondũ hĩndĩ ĩyo kumbe nĩ manyitanire na andũ magĩũka na ihenya na ngari ĩgĩcario na tũkĩmũteng'eria Kĩambu tũkĩmũtwara twamũtwarire ainamĩtie ũguo mũtwe na mbere tondũ nĩ arauma thakame nyingĩ mũno na mũhũyũ na angĩaikarire ang'arĩte ũguo nĩ ikũmũchoka imũite imwe rĩu ngiuga tũthiĩ tũmũinamĩtie ihenya mũno tũgĩkinya Kĩambu twakinyire oetwo emergency na akĩadmitwo Kĩambu ward number 6 yarĩ 6 na akĩadmitwo na aikarire kũu mĩeri 2 ndũraga kuo twĩna niĩ na matha mamu wao mĩeri 2 o mũthenya ekũigua rĩ agĩthiĩ nĩ anjia kũrigitwo ndareigwo na ndaremenya ona ikĩnina ta wiki almost 2 weeks ndangĩeiguire no nĩ akinyire rĩu handũ agĩkĩhingũria maitho ũkamwarĩria ũkona ta araigua kana ta ndũngĩmenya na hĩndĩ ĩyo nĩ adiagnoswo stroke tondũ kanua kahũgũkĩte gagoka haha gũtũ-inĩ agacoka kanua nĩ goka haha gũtũ-inĩ gatũraga kũdrol rũingĩ biũ twatũra tũmuohete makuo haha agacoka on top of that ndangĩũkĩria ona gũikara thĩ akĩheo kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ tũmuoyanĩre asapotwo mũgongo nĩ andũ terĩ na aheagwo irio gũthĩĩrwo ta mwana mũnini na ndangĩkwĩra kana nĩ arenda maĩ nĩ wĩcirĩrie ndangĩkwĩra nĩ ekwenda gũthiĩ bata nĩ ũmenye nĩ egũthiĩ bata mũnene waigua kĩoro nĩ kĩanunga gũthiĩ bata mũnini nĩ ũmenye wona mathugumo nĩ manyũrũrũka Kamau na nĩ twakĩrutire wĩra ũcio ndarĩ arahota nginya gũkwarĩria mutumia kuma gĩtiribũ kĩu na ngwĩcia rũrĩmĩ nĩ rwakĩrehire thĩna no igua rũtũrĩkanĩte irima arĩkia kũrĩa irima twahũthagĩra tũnyamũ ta tũiabandi gũtonyia rũrĩmĩ thĩinĩ nĩgetha ũrute irio tondũ itigaikare hau irima rĩarĩ inene mũno na nĩ ate thauti nĩ ate kwaria nĩ ate fahamu nĩguo gwacokire kũmenyeka arĩ na meningitis nĩ amũrĩithagia mũtu ũguo nĩ athondekirwo meningitis na agĩthondekwo na akĩanjia gũthondekwo rĩu stroke nĩ agĩa stroke tondũ nĩ athimirwo akĩoneka guoko na kũgũrũ cia left nĩ zero muscle tone gũtirĩ ũndũ ingĩka rĩu thutha wa
mieri ta ĩrĩ nĩ aheirwo rũtha na nĩ rũtha araheo aume na wheelchair no akĩrega wheelchair athi gũikarĩrio wheelchair tondũ egũkĩaria rĩ ũkona nĩ arainia mũtwe amĩona twatũrire tũmũkuaga Kamau Mutumia ũyũ ũngĩendire ũteriwa nĩ ũmũkue ũmũrute nja ũngĩhĩtia ũcenduke hanini ũcero ũrĩa kabura gokaga gatoĩkaine ekurĩrwo hau atangĩgĩũkĩra rĩu nĩ twakĩanjirie maũndũ ma physiotherapy na kĩna agĩikara ihinda iraihu mũno atarĩ ahota gũthiĩ Kamau taũni ĩno ya Nairobi tondũ hĩndĩ ĩyo tũrĩ o Kahawa West ndaheo ribaro cia Kenyatta taũni ĩno ya Nairobi nguĩte mũtumia na mũgongo kuku ta kana kanini tondũ nĩ ũingĩrire ndũrĩ na mbia cia kũrĩha taxi na tekeria igwa ngenda kũhũra break nĩ I understand. nĩ twauma Kahawa West kuma nyũmba nginya harĩa matatũ ĩgũka kwĩ hĩndĩ ndathiaga barangagĩra matatũ nĩ matũmenyete amwe nĩ megwĩtĩkĩra moke nginya hau mũciĩ-inĩ nĩgetha tũmuoyanĩre tũmũingĩrie ngari nĩ twathiĩ matatũ cia kuma Kahawa West ciaigagĩra andũ haha Komacio kuma hau Komacio nĩ ngue mũtumia ũcio na mũgongo nginya ndĩkinya Kencom ambassador na nĩwe distance ĩyo na nĩwe Nairobi andũ nĩ aingĩ rĩu nĩ ũrathiĩ ũgĩikagio kwĩ hĩndĩ ndaikirio tũkĩgwa ithuerĩ rĩu ndaikio rĩu andũ tondũ andũ mena mĩhang'o yao na nĩ hĩndĩ ĩyo thithinĩte na icitoshe Kamau tondũ ndirĩ na mũndũ rĩngĩ maita maingĩ nĩ ngwaga mũndũ wa gũthiĩ nake tondũ mũndũ ũrĩa ũrenda rĩngĩ hihi angĩgũteithia mwana tondũ thutha ũcio nĩ acokire agĩkĩgĩa mwana rĩu mbere yagĩe mwana nĩwe wiki rĩu ndagĩkoragwo nake twaikio ũguo mũkagwa ngokĩra gũte bara na kwĩ ngari ĩgũka na speed ũgĩkĩra bara no magacoka makona ũyũ aya ti ithako menarĩo ndũĩ rĩu aroka kũhũrĩire bararira na mahoni na kĩ nĩgetha mũteng'ere mũtige ithako mũrekanie Malaysia nĩ fan cianyu hĩndĩ ĩmwe twĩ haha National Archives rĩu ndigĩtie distance nini mũno nginye Kencom mũtumia ũmwe mũworia nĩ andũgamirie nguĩte ũyũ tondũ nĩ arona guoko rĩ gũcuhĩte atĩa gũtirĩ ũndũ kũreka kũgũrũ at least nĩ ndĩranyitĩrĩra na ndamũkuaga ndathiĩ ndanoga ngamũiga ngarũgama ngamũharũrũkia akarũgama ngamũnyitĩrĩra tondũ ndirenda aikare thĩ aikara thĩ ndihota kũmũcokia mũgongo na wera mũndũ nisaidie nisikie ti andũ aingĩ mendaga kũhutia mũndũ mũrwaru Kamau tondũ ndiĩ andũ monaga to kũmũnyita rĩngĩ ũgwatwo nĩ mũrimũ kana ũndũ ũngĩ so ndamũrũgamagia ta ndagĩka 5 tiwe anogoke tondũ ndĩmũkuĩte ona gũtuĩka onake nĩ aranoga anjia kwaria thutha ũcio nĩ acokire kũnjĩra onake nĩ anogaga no ndiramũiga thĩ hũmũke ndehure thithino tondũ thithinĩte mwĩrĩ wothe ngacoka rĩu warũgamĩte ũguo ngamuoya ngeikĩria he hĩndĩ ndeikagĩria rĩrĩa ndathira hinya biũ ngeikĩria niĩ ngagwa na nda akangomera mũgongo wakwa rĩu nĩ ndĩmũgarũre ũguo akome njoke rĩu njũkĩrithio nĩ andũ manjigĩrĩre rĩu ngũkwĩraga twĩ hau ambassador he kĩoro gĩkoragwo hau ũguo rĩu twĩ hau ũguo tũkĩhũra nĩgetha tũthiĩ mũtumia ũmwe mũworia akĩnyona tũmũkuĩte okaga rĩu tũcemanie akĩnjĩra mzee habari yako tũgĩkĩaria nini hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndamba kũmũrũgamia na nĩ arona wa mũrũgamia harĩ arahana tarĩ kũgwa no nginya ũmũnyite ngĩmwĩra hĩ mũtumia wakwa akoretwo mũrwaru na rĩu rĩ tũthiĩte Kenyatta mumire kũ tumire Kahawa West na ũramũkua nĩkĩ ngĩmwĩra tondũ rĩrĩ mbia iria ndigĩtie haha no cia kũingĩra matatũ haha tũkinyie Kenyatta tũcoke tũkiuma Kenyatta tũingĩre ĩngĩ ĩtũrehe haha kuma haha ndĩmũkue rĩngĩ nginya Komacio njoe ngari cia Kahawa West tũcoke ndirĩ kĩndũ kĩngĩ extra na rĩngĩ ona icio nĩ kũhoya hoire handũ tondũ ndũkĩrĩ wĩra
akinjira atiriri hindi yo ni noigwa ni 209 riu ni kindu mweri wa nakuwe wa mugwanja na kuna kirwarite yo mweri wa mugwanja wena na ku kwe wa kenda hau akinjira riu ri ngiri no ri etia taxi mutigio muikarire haha taxi ni cio iria ci haria wetie taxi ni kumukinya ngiri no ni kumuigana gukinya Kenyatta ne mucokie kahawe tondu ajire kuma haha ri nginya Kenyatta thaa ici no murihio 300 arafu kuma Kenyatta ruguthie nginya kahawe ugo wajira ri no murihio ta magano ko ni 5 6 ni ngiri no ni kuiga hatire mundu ungi wanauma anjariirie nguite agene guthire magitheka mauga sasa nyinyi game gani mukoyo mchezo gani mukona nini matiraelewa ni ndio ona diramaigua no gweta ni mukuhene kugia mwana riu ri kumbe ona hindi no turathie oguo ri ni kuma uma thibitari ri ndaikarire ne murito na tutire turame yagianda ni wega twakiuga ni twagicokire tugikiaria twaririe ni ngiri yo no ndi kuriha taxi ngokiriha taxi na ni tucio ni ngiginyane nake ndimukue kuria guothe kwagire gukuo na kwa matatu tumukue nigetha ngiri ino turie ta thiko 3 nyumba ndiarihire taxi ni nie ngiri ni irio ngimukua oringi arekire mutumia ucio twathi ngimwereke humuke hanini ni ngugira athie make ni ndahurire mundu wakwa mugongo ringi tondu na ndugutigitie haraihu ngugitigitie gukira bara no igwa ndi national archive ngire bara hau ngirewe ngindi Kencom tuingire cia Kenyatta hau ni nguona mundu wa kunjoithia tumuikaririe giti gucuka Kenyatta ni agucukithio kuma hau ndamukinya ni ndathiaga ngetia ngamutiga handu ngetia stretcher ni kama udwarithagia stretcher wega gukira uria ingitwarithia ngari ni kutura nacio tiritatheka gutura nacio tondano na mundu akihura na stretcher akihura kona na stretcher Kenyatta agaita murwaru odi ndamuita muthenya ono ikahura no kuri undu cithiaga ikitwaraga maguru kaundu ni ndamenya ni ndimenyitaga oguo ithiaga ona ndingihingicana na mundu ni thekaga rimwe so finally kumbe tuma Kiambu na ki Mutumia ni alituhire ringi na tutiwe ni ndacoka kumenya riri kindu mweri wa kenda na akeri nigwa ndeyuwe ona hakiri ni hakiri tiri hamwe no wakenda ki 2009 kana 2009 arwara March mweri ni wa kenda ri na hindi ona nguaga mundu ngaigua ni arongerera weight aikarite nyumba ngora ni arongerera weight riu ri nie ndangihota gwithie nginya Kioro mutumia o Kamau ni ndimuhehete Kioro more than 3 years niguo kana tiguo kana ni ndirahenania niguo riu ni ndona aca mundu uyu ri kuhana kurathie ngita handu hau twathia thibitari ri ngita nasi umwe kimwe riu ri mutumia wakwa akoragwo na condition ihana ona toka undorere to ni ndiramenya ni ni uria kuhana na o rimwe hakiri ciakwa ikinjira atiriri mutumia o kahinda gake ka mieri iyo yothe kuma tume thibitari ri ni ngionaga to ni ngimuthambagia Kamau ni ngimuthambagia mwiri ni ndimucenjagia ni ndimwikiraga nguo ni ndimuheaga thikioro maundu mothe riu ni hakiri uri mwigi uko rimwe na mundu uyu kai wa korwo wirigitwo ni uhoro atia ni ungiri wona ndeto eri engi ngita nasi na ihenya muno na agiuka akimurora akinjira ndona tari guo ri ureciria no rekethie njuke nake na tunyamu twa kumuthima agiuka akioya mathugumo
na kä agithii agitest akijia ni positive ni murito ngimuria atia nie makirei uyu ndara connect ona doi todo stroke ni yahurire brain, so the brain is no longer functioning uria yagiri he Kamau riu ni ndajia riu kumaka gwira andu atia agire nda aikarite atia yene nimekwenda gukuria turia turitu ni ti ati mekwenda kuria ni ndoririo ni andu aiganona atia kono taritha nake kae ni ki we ngimero nani ndioi atia ndukioi atia na ni inyui ngora uhoro ni ndaikarire ihinda iraihu muno itari ndera mundu ni uria ndanjiriirie gwika ndanjiriirie na nasi ucio wa muthimire tungika atia to terminate pregnancy ino andu mataname kweli wa mbere ni kumaka ikungithie gucokerere hindi iyo kiundu kingita kiki kirari mweri wa 3 na riu ndoka kumenya mweri ni na ku wa kenda wa 10 10 no mweri u ni ndanenerone ikungithie igakinya handu riu ugo ya munyitithirie stroke ya mbere riu ni kumaka ni gutukania kumaka ona ndirenda ku imagine kana ni uru kana ni atia tureka ndirenda gwetha means cio ciothe andu matanamenya ri na mutumia umwe twaikaraga buroti imwe nake etagwo atia mutumia ucio uria wari mweru etagwo nyinaciro ngoci etagwo nyinaciro akanjiuragia atiriri ai ithe wa makumi mutumia waku ri ni umurorete wega ni already riu ni menyete ngamuria kumurora atia ai we ndurona acenjetie ndurona ni aracenjia mwiri nona ni anenehete nake ndarahota kuona atiriri no gukorwo niguo ria mwico ni anjuririe atiriri ni erigite kuona kahinda ka mweri ngimenya uyu ni eciririe uyu mathabuini uyu na riu wari wa mbere hindi tutire twauga mucii tutire twerona u alu ndari arahota kwaria mukuhi ndari ahota kwaria na ngikwira wega kana uru finally mutumia ucio ni ndamwire riu we ni wokundeithia we wamenya ri ngimwani ni ndiramenyire na nasi uyu ri ni ndimugeretie kumwira andeithie turute ndeno ndikae kumurehera ogwa riu nie no igwa ni guoya makiria muno ni guoya wa keri ndirenda andu mone ati riu ni kwihitha na ki ucio nasi akiraga nyinacirwa akija reke nguririe handu agitwika ni anjuriria atwika ni anjuriria ri tugithie ngirwo werwo tuthie na mutumia kimwari uri nakwira ni mbia cigana 5,000 we nacio ngimwira ni ndiri ndina ngamagana maigana haha no akija ni tuthie kuo ni ni tuyaine tugithie ndagitari gukinya arora uyu uri aikara thi amwariria kona uyu no kumurora kumbe ndaramenya ndaragia ona ndara comprehend ni kiarorio riu no aririo akandora riu nie ngitariria ndagitari ngitari akenja oguo mwaingira mume ndiri undu ingika undu tocio mutumia toriku toyo umai ndikuhota ni twathire kwi ndagitari tana marutaga wira ucio upapacite biu tondu wa mbere kwanja kindu kiria kiari guoya muno ri ni tondu ndiendaga mathamenye na ndiendaga mundu amenye tondu ndari na guoya gwakinya hindi iyo ya tamu yake ri gukagia thina ucio ri riu ndina guoya kai ngona ni ngutura nguitwo atiriri ni ndoragire mutumia wakwa ndagitari wa mwisho anjirire atiriri muthuri kana guku nikuo kwa mbere kana nikuo kwa mwisho anjitire mwanake mutumia ucio tigana nake ngimuheru kiha giakwa na wasi wakwa na meciria makwa akija tigana namo ngai uria watumire gukinyire hau ahana uguo ahana ri nio igitumi kia eke atia etikirie
ngihana ndacokwo ni gathayo no ndire hindi ndahotire kwira matha acokire kumenya uyu ni murito atigetie ta mieri 2 aheo mwana niguo kwamenyeka matha njuragia atiriri ithe wa makumi ihinda riu riothe ikungira umiririe undu mwana okorwo ni okire ni oki o uria kuhana atiri muguhi ihinda hindi no maundu marathie na mbere we ni wiguaga maundu igakorwo no kwaria utararia ndaiguaga undu ndaiguaga yani ndaigua tu ndi munogu yani ngarigua thirikari murwaru uyu utathiraga to thaa ciothe ndaigua ndi murwaru ndiraigua itari na hinya uguo yani riu ngeyuragia thirikari o uria ndari ari uguo ningiura acokere riu ningi ngaigua ndimenete ngaigua tu riu ndendaga gukoma na njikare ndi wika ndaturaga toro na ndiendaga mundu ona ukiona kunjerera ndikwenda ona kwaria na mundu njikare tu ndi wika riu hindi no wohanda hindi no marathi gwethererwo teithio na kuu ri niwanyitithanagia maundu he maundu ungiririkana no ni ndona ni twathie no riu nona riu ona kwaria gwakwa hindi no kugiginyana ndiraria ndirathi kwaria gutiri ciugo irauma riu ndagitari andora akainie mutwe riu tugithii uguo riu nginya riu uhoro ucio ugikinya ati ndukuhotekeka uguo wendwa riu Daudi areka maundu maya we nigukurumirira tu tondu riu nona riu rio ndiremenya ndiretaukwo riu nona no uria nditwarwo na hindi no Daudi no uramu support maundu macio mangi mothe maundu mothe Kamau ndakwira kwa kahinda karaihu muno riu twerekeire gukinya 2010 yes riu ni hakinya handu mathauga atiriri aca hindi yo ni makoretwo no igwa ni makoretwo mathiete kitari na magacoka ningi na ikuru matha ni akinyire riu riria uhoro ucio wakinyire ko ni kumenyekana ri akiuga riu mundu uyu ndungikara nake ringi reke nguteithie mundu uyu mabata make ni maragukira matha akimuoya tukimutwara na ikuru maikaraga na ikuru haria hetagwo atia ma section 58 hau ha free area kiuga riu mundu uyu riu we riu ndwihotana nake riu uguo riu ndona kuhana witikire ona kuhana uguo ni ninguikara nake ngirega ngirwo ihi ginya muthee akibindwo ke aca ginya baba makibindwo othe moke ihi riu uguo hau hahana reke urorerwo ni mamu wao riu he maundu we utehota gwika atia no nie ni ndirarega ginya ngikinya handu ngimera tukihana tari kumena na ngimehe ni mutikundunya mutumia wakwa ono korwo tuonanire mwega na riu ahana uguo ri ni ninguikara nake makinjira ihi finally ni ndageririe ni twarizonire hamwe magikimuoya magikara riu atigetie ta mieri 2 uguo aheo mwana riu no wakinya riri hindi ya kuheo mwana Kamau ni mweri riu 2010 riu 2010 April him aniko witu riu brother ya mamu wao ndake no wana ikuru ni aturire niwe waturaga riu nginya ngiheo rugano hindi itari kuo na riria ndathie tugathie raundi noyu hindi ni muritu ndathiaga no riu ni anjirie riri ni undu wa physiotherapy ri ukamunyita mwena uyu na mwena uyu agakinya ikinya tari mwe meri mukahuruka aniko ucio ni marutire wira munene muno tondu riu ni muritu ndarere ko ature ikarite ki thi finally gugikinya muthenya wa kuheo mwana bas ni thaa 5 ndagika ni 40 guku ni gwa kameme kau ka muingi tabarira ni kaba kuyaria waigua ta uranyita uhoro uyu no kaigua ta uhoro ucio urakuingira wega tugakenerera kuria Ngai amahotanire na riu ningi no korwo nawe wi hau na wina mundu uyu uragerera rugano mahinda-ini ta maya kwina moritu na nditi ukamwira rugano ruru no rumumiririe tondu rugano ruru ni inspiration ya kumiriria mundu kwaga ku give up muturire-ini. Na number 2 hiya ukorwo hena mundu uwi nake wina wira wake ukenda guka twire
na ya gukorwo no ho guteithaniria kana ateithie mundu uri ungi ndugakire na uhoro we ungiwaria ugune andu jariria na namba yako ni 0721 532 507 no kunyandikira kwetukira namba ya 0721 532 507 na niguo guthikiriria ningi ndiraheana mbeca haha ciringi 300 na ndiranengera mundu wothe ubataire ni utume ciringi 99 paybill number ni 919155 account wikire kiugo kameme ukoya cihamwe ciringi 300 Daudi muthenya wa kuheo mwana kwa mukuhi no wakinya mweri 13 mweri wena 2010 ni agithiaga kuria kliniki thibitari itakwika ni wega gukimigweta athiaga no ni ngugweta to ni kuo kwakiri athia Baraka Maternity Nursing Home na Ikuru na ndagitari uria wa kimuthinja getagwo Dr. Ochoki riu ndagitari ucio ni akoretwo athiete kliniki mieri yo iri nikuo mathonire anjiririe gutwaragwo tondu akiri gynecologist wa kioikaine na agitwarwo kuo ni finally ni augire itigetie ciumia cigana onoguo kana ta hindi itigetie thiku ndare actually ngwiciria ngaugire hindi yo gwa kinya taira nigetha eko operation muthe akiuga uyu ndekuhota guthie no delivery mathinjiro mundu ni aturite na thina wa pressure mundu ena stroke mundu uyu ni muritu mwana ni munene mwana akurite ni mwana munene mundu uyu athie through labor pain na ntimwirite ciana icio igire ciaciaritwe aria me muoyo acio ma survive a mbere maciarirwo no mowi wa gatatu ucio twarucire aciarirwo no mowi no agikiciarwo still birth uyu riu wa kana na negurahira Ngai kiama tondu is a big girl, beautiful, grade 8 iko kadona haha niwe uyu wona haha Kamau wow etagwo Wambui niwe tutuite nyina wa mutumia uyu wakwa nduga tukari athinju akiuga no nginya athinjwo haithuru tutire mundu ngamburaga na ndagitari augo we ni witikire na arakuhe undu urona ati anything mungiagio ni maisha ma mukuhi na mwana wake murekera hatari-ini ni agithinjirwo nake mathieta na tukitwarirwo riu kuria maternity ward twi maternity ward aikarire ta ndagika 30 Wambui ucio wona hau kamureci ndongire not even a single day tondu nona jude ni mukuhi ni mundu mweru airire o rimwe mukuhi riu 30 minutes after the theater after the operation akeira kugira nie ndi muiro akeira ci riu ni kwanjia kurania niki na agika atiri agikura maitho na akianjia kuruta muhuyu ngianjia kuga atiriri to ndaugire kaba ingiahotire mwana wajia kwi blame riu ni ndanjia kuona atiriri am the cause riu arutite muhuyu ni akura maitho na wamugeria kumuigira guoko guo tondu at least Kamau gathomo na ge kanini ri ni ugeragia ku reason kana gwetha first aid riu ni ndirageria ku test pass yake ngaigua ni urire ndirameigua no ndikiro na tension tugituria maru hau nginya mamu wawe ku sister ciake me kuri me ku anko tugituria maru kwanjia kuhoya na kuga mbu na kiriu kwari mbu yari nene muno nasi mokire makinjira David, unfortunately we are very sorry at least nitwahota go save mwana no mutumia ri nitwamuruci kimuria what are you saying niki murageria ndacokera huto dinanyita wega no anyita ndirigwa tadroro ni uhoro riu ni nasi moka tucoke ha ni ira ni uma theater about 30 minutes ona itiakinyite ndagika 30 wega twi haha riu turageria riu atumia aria me hakuhi ri ni marageria kuhutithia mwana nyondo agerio kania gukimumunya oge na ithuĩ rĩu twĩ haha ithuothe ũguo tũgĩkenereire
finally hotani uyu Ngai ni ahota nini twakoretwo tumite nja na my son na matharu mamu anionire haria twathire tugituria maru tukinyitana na my son kuu thibitari mucokie ngatho kuu Baraka he handu hari kawanja kari nyeki na tumiti ngira my son yuka tugituria maru tukihoya tunyitanite moko guo na ngĩigua ngĩtindĩkĩrĩrio kuhoya na kuhoera muoyo wake na kĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kũreko kondu nĩ ndagĩrirwo na kũu nĩ manasi maroka mateng'erete nake matharĩ nĩ auma nja akiugaga mbu rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ manasi maroka magĩũka matigĩkorwo ona matũtwikithirie mahoya na my son no nĩ ndaugire ameni nĩ ndirikanaga nĩ ndaugire ameni ona itekũrĩkĩtie kũho manasi makĩnjĩra wewe ndiye bwana ya Judy Mukuhe ndiye next of kin ebu kuja haraka ngĩmoria nĩ nini kuja tu ngĩingĩrio wabici ndiratwarwo harĩa ũrĩrĩ-inĩ ngĩingĩrio ka wabici kao hau ngĩnengerwo maratathi ta maya tafadhali daktari amesema unfortunately tumeruhusu Judy lakini tumesave mtoto Judy uyu uraria nake Kamau uyu rugano ruu heaga andu Kamau tondu okorwo ni mwana igua nganja mukigua Ngai ni ariukanagia Kamau ri kunjitikitie ni kuriuka ariukire turuguthie atia wero ni akua Kamau ni ndaririre muno na ciugo icio ndiciaragia Kamau ngarira ona thaa ici kama ungiona maithori makiuma unjitikirie Kamau nderitwo saina maratathi mutumia ni akuire ngimuria ni nini munasema nyinyi Kamau ndajirie kuona ni ndoeuragira mutumia ngianjia gwika mathabu maingĩ ngiuga ndegũkua uyu ngiuga ndegũkua hakufi na hajakufa nyinyi ni nani nataka ngimera nataka Dr. Ochoki ako wapi ako kwa ofisi yake ngimwira yendie nataka ngiruta uhoro wari munene muno na andu ari othe kwanja especially andu a family tondu aingi ao ni moi twi guku ni ndiramerite uhoro ucio ni moi uguo ndirakwe aria mari kuo ndirenda uria utari kuo mangihota gukwandikira makwandikire hau na mathari kuo ngikora Dr. Ochoki aranyona akahura kona ngimunyita mashati ngimukugucia niangalie what are you telling me about my wife nani amekuambia amekufa ajaga kejira David please ndio maana sikutaka kuongea na wewe tondu nionaga uria nio irugano ni akoretwo thiete ku several occasions kamutariria ngimwira hajakufa akejira David ni ngumu sana but ngimwira hapana twende kwake twende hapo tugimukururia tugithie nginya hau urire-ini hari uyu ari uyu ndio ri muhoyo araruta no kungorota arangorota ngimwira huyu unaona anapumua unaniambia amekufa mtu amekufa behave hivi I know she is not dead ndio ri ni akinya hado ni akiraki na no igwa riu in a fraction riu ndio ni undu ta ndagika 2-3 kuma hindi ria manjirire atia Kamau ngenyita Ochoki ngemuria sasa daktari kama amekufa na unajua kabisa amekufa uniambie kwa sababu hata mimi nitakufa saa hii hata mimi nitakufa saa hii tu na siwezi kubali ati amekufa ama aende mbali hata mimi labda nikufe saa hii kwa hivyo niambie tafadhali hajakufa tondu niguo ndatuite itua riakwa ndingehotire go survive rege Kamau akijira David maybe umpeleke ICU na sisi hatuna ngimwira ndio ikagutire ICU hau
Kimwira saa hizi ndio ungekuwa unampeleka ICU badala ya kuniambia ni saini makaratasi umpeleke mochari. Akijia mimi sina ICU lakini kuna ambulance. Tamweka kwa ambulance tumpeleke ICU. Atwarirwo ICU Valley Hospital. Onaikuru. Ndiri hanene na hau twari. Athi Valley Hospital nitwakinyira handu riu tugikinya kuu madagitari ma ICU makija ngimera mimi ni bwana yake na kwa sababu nimeambiwa amekufa mimi nitaingia. Akija hapa kuingiangi mtu wakati wa emergency ngimwira please nitaingia na yeye. Hizi nimeambiwa amekufa, hizi labda ni dakika zake za mwisho, acha nikuwe na dakika zake za mwisho kwa sababu hata mimi sitaishi tena. Ndari na ruo runene muno rwa maundu ma mithemba mingi muno aciuria nyingi muno tondu nginya ni urehura na meciria. And actually that was the main thing. Finally dagitari nimetikirire nyingire ICU iyo. Okay. Na tukiingira na ngeigua dagitari ICU akiuria dagitari Ochoki atiriri, Dr. Ochoki, for how long has this patient been without oxygen? Matia mwikirite ginya oxygen ona hindi orona akiruta ginya kihoyo. Na kama ureke ngwire hindi o niguo ndanaigua ndung'ano makiuga negligence na andu ni moragagirwo andu ao ni uyu ndari muragire. No riu hindi o ni akirire dagitari ucio ICU augire huyu wacha tumweke kwa mashini. Let's see what happens. Dr. Ochoki, we didn't expect this from you. Tutinge expect no ige mu condition teno atari oxygen na ndumutengerie guku immediately. Actually even after that ni kwagire maundu maingi muno ngirwo ni andu no you need to pass to sue that hospital andu acio keke, but ni ndamerie tondu mutumia wakwa ni ahona. Ndikwenda cira na mutumia wakwa kana mwana wakwa. Riu ni ekirwo macini-ini. Riu ni ekirwo macini-ini ICU. Kundu kuu ni ndetikiritio guthii provided njire dagitari na advance prepare kwikirwo ndawa cieho wikire nguo ciekiragwo. Ni ndaikarire no ni nderagwo ndugikara mathaa maingi tondu onake ri ni ikaraga mwikire baba maitho ona matu na maniuru na riu macini iria ciekiritwo nyingi muno na ingi urona nginya screen-ini. Riu ni ndetikiragio ngathie ngaikara nake every occasion ngaikara nake ta ndagika 20 30 ndimunyitite tuguo koguo. Aikarire ICU ni aikarire ICU mieri almost mieri 5. Agikara wodi ni aikarire gitirifu kiu ni aikarire cumulative ri wacokaniria thiku iria ri thibitari ni ciakinyire mwaka na kindu. Uturaga thibitari Kamau. Riu muthenya umwe thutha wa kahinda karaihu muno hindi yo ICU ri ndathiaga mwana kuri hindi no mwana hindi yo ni atwarirwo nathari ario kuria aciarirwo. Riu ena isolation kundu riu arathia akaheagwo iria nigua ndanonga. Riu ni akaheagwo iria agacokio kundu ciana cigagwo okay ti incubator-ini no ngari utumitire nathari ndono uria gitagwo ni kundu riu twana tuigitwo twiki kundu na kuona pray gutingiraga mundu o wothe ni ndagika kidogo tu uri uramuheiria akaingira akamuheiria kiuguo agacokio. Riu mwana ekuria thibitari separate kuria ciarirwo nyina egukwa ICU. Riu ndaotanitaga kweri ni guku kwi nyina kwi mwana kwi nyina kwi mwana. Mwari wa nyina tugoka ringi nimegucenjania nongi hari uguka riu guku kwi mwana kuria angi mekuria kwi nyina. Nairobi ningi kaboi wena ciana ingi ni igigiri. Riu othe riu ni twambindirwo riu mathie gwacue. Hindi yo riu mamu wao athie gwacue riu ni mambindwo othe meke atia mathie. Hindi yo riu
twe ICU thutha wa kahinda karaihu muno ICU ri riu nie no ndaingiraga ngaikara ndagika cigana ona tu ndathia hau ndaiguaga no riu ni hakinyira handu akirutwo baba iria ekiritwo maitho riu ukona ni arakurora uguo ona no ukona yani ta uria mbica ihuritwo ikuroraga ndangiaria ndangikwira atia ndangetikia ndungimwira undu etikie ndangibucia maitho akwire ukanainie mutwe wone ni uguo tu kuikara uguo ta ni ta mbica ihuritwo ikaigwo hau Kamau. Good. Riu muthenya umwe ndathianga munyita moko meri uguo ngamunyita moko meri ndagikomete macini-ini uguo na haha nani ngaikarira uriri wake no riu ICU ni ndagiritio kuikaragira he gatinda gasturu gakoragwo hau riu ndirawo ni time ukikuja chukua ile kaba usikarie kwa hiyo kitanda iko na machine riu ndaikaragira hau riu ndimurorete ngamurora ngamunyita moko meri maita maingi ngahoya ngamwariria ngamwira uria wothe ni ndamwaragiria muno no ngeciria na ngoro yakwa hihi uko ni uranjigua uguo ndirakwira uko nduranjigua ungikahota kuigua na ungikahota kunjariria nitukaraniria ngwire uguo ngwiraga hindi iri urahota kuigua muthenya umwe ndimunyitite uguo ri tare guoko gwaku Kamau ngoni muthenya umwe ndimunyitite guoko uguo na guku kungiri ndaiguire guoko kwanjika uguo kigwa movement ngigua kara ka move ndikahuti uguo hindi yo ri ndaikara hau nginya ngahana ta njungire na exhaustion ni ko ine mundu wothe na nikio Kamau ndakwena nyende guka guku nyumiririe mundu wiho wi hatikaine ndaiguire kara ka move riu ni kuhanite ta nguhitwo ni gatu ngiinamuka tondu aturite uguo nginya ni omite akomagara no ndagitari ni manjira ihi thakame ni rafuru macini ino ndathia ngabundithio macini no wona haha giko uri koro ni rahura wona haha githio uri thakame ni rathie wega no wona ino nayo ri ngoro yake ndirathie wega ni manjiraga tundu twingi muno riu ngeigua kara kahutahutia guthwathwa maipamu uguo ruhi rwakwa uguo ngeinamuka kumurora uthio ri ndakorire angurire maitho piu andorete undu urona atiriri undu ucio ni ta hari undu arenda kuga nduraga ndimuragia nikiendaga kunjira hindi iyo ona umuthi ndari anjira nikiendaga kunjira kana ni waririkanire ndaigua Kamau riu hindi turore ni mwaka urathi guthira kana riu hindi ona twerekeire riu twerekeire mweri wa 8 na kuwa kenda 2010 riu 2010 ngeigua uguo ngiona ndorete no riu ni mwikire manyamu guku guku riu no kuhuia ndatengerire gwita ndagitari kumbe ndagitari ri ni aramonite wabici iyo hau next ni arona na ni aranyona okire njikite uguo don't shout David usishout already nimeona what as aturaga amonita go screen ine machine nionire ndagitari nionire akija this is a very good sign we might the fears zimeanza kupunguka I'm also so very happy nimeona I have noticed na machine ile ikianza kugamba riu kiundu kingi twi akijia riu uguo ni kuga atiriri ona brain ni ra hari undu brain irenda gu communicate no coordination ya brain na kanua hatire okay so finally ngeigua ni ndagia hope na kiriro ndaririte tondu gutire muthenya watukaga kana utuko gatuka itekurira tukata long story short on njui kama mathaa no magithia ngite acho ni thita thita kwa kameme ka muingi na tuna Daudi na mukuhi
no igua rugendo rwake ruria rukite na hau ngwicirio na haha kinyete rate just the beginning ya rugendo rwega uria guguthi na mbere Ngai ni uthi akimwika maundu manene turorete guthi gutirihirira no riu ri ndina bia ni nguneana guku na ciina muthoni umuthi ni warahigario guku mwana ni mukenu ndiramenya muthoni ni ndete mbeca uguo koguo riu mundu acibatara aratuma ciringi 99 pay bill ni 9155 account ni kiugo kameme Eru ni kwage na movement ni aje correspond wega ni kwage agacene ni riu ni tuthonge mbere hanini ginya hare kumira thibitari riu thutha wa uguo riu na movement yo ni improve na rate nene muno na gwikinya ndagitari makenjarwo na dawa ni tugucenjia ingi na ki na wikinya riu ni auma ICU ni athie ward ni athie procedures yo ni athondekwo no mukuhi ndari etwara mukuhi ndari yukiria mukuhi ukimuhe irio ni mumunyitirire mumutire mumuhe irio riu ni umire ICU ne ward na ni ikara ward na ku kahinda karaihu muno mukuhi kuheo rutha auma riu kuria Valley Hospital ni kwarihirwo mbeca ta 600,000 tondu riu biru yothe andu a Baraka manyitanire na Valley Hospital etukanio iyo yothe bia iria tuohotire kuraise ta family na arata na ki ciari kindu ngiri tuge almost 800,000 tuohotire kuraise 600,000 ndagitari acio makiwiva icio ingi makiuga ni mumirie muna tuonete ni mustragorete na hindi hukuma heo rutha ni mwaikara ta mweri mugima na kindu mwethaga mbia kundu andu mundu kindu ari nakio o mundu akendia indo ciake ginya kundu na baba wao ni endirie gicunje kia mugunda kundu nie tufuroti ndageretie kuhangahanga ni wendirie na maundu mangi Ogo na mutirani o murwaru muhonu mwane o murwaru bado mutirani o murwaru muhonu mwahe murwaru ndetwaraga no hatire need ya kumuiga thibitari ringi tondu gutiri undu ekaga no at least ni mwerwo vitals ciake cie sawa no clinic ikage atia athiage na review mukuhe wakwa ni ndakiheo ni twacoka mucie ni guikara riu ona riu auma riu egukokite riu gwakwa direct tigo gucoka kuri aciari no hamire na ikuruka no Nairobi riu hindi ona ni hamire riu nigetha nguhiririe hakuhi na aciari tondu aciari nao ni makinyirira riu ni macoka na kwao gitariri hari o gitumi kia giagitumite mambe macoke na Naikuru gwiciria kiari o giki kia mukuhi Ngai na makome hakuhi mahote tondu mamuthare tondu hihi ni ndi kungiagikarire atia ni twagithie riu twikitare riu muguthi ginya kitale riu ginya kitale riu ni guthie riu ni kuhaso cie farua na kuna cie farua itakire permanent ndihota guikara cie farua ta ici na mawira mangi no uragituraga wethaga no CV no wikagia no wina mutumia murwaru nyu andu awira ni ndageragia kwandika mutumia uyu kama ukuma kumuhe irio kuma kumuthambia kuma kumwikira nguo kuma kumukua agoteriwa kuma kumukiria gitini haria undu arabatara atiri undu ari 100% dependent gutiri mundu aerogira tocio na gutiri undu arahota gukwira na kanua atiriri ngwenda riu mai ma kunywa thaa ici riu he gacai acareke nyue gacuru we ni umumanage na hakiri ciaku no ria ukuona kwagiriire tondu ni kumuria ni ukunywa kina kwindi ukuona ni taigua kwindi ukuona inia mutwe no kuhindi agukurora uguo tondu ni undu wa fluctuateaga on and off ni aswitchaga off ono muthi turaria haha thaa ici guku studio gwa Kamemeri kuhindi akwira gondu ukona tutire hamwe na ni nderirwo kuma day one ya kudiagnose ni nderirwo o expect uguo riu finally egukinya tene hota kuhona ni tuthiete physiotherapy nyingi na gutura ona riria ndaremererwo tondu kuhinde nguremwo na ndaturaga ni maguo
na Kamau reke ngwire na ngwiciria even the main agenda na tukianjiriria go correspond na nigetha umuthi nginye guku ri to ni ngucaritie mieri iganona pole ni hinda riria Ngai augite nigetha hote gukinya guku ri ni ndaugire kindu kiria ki ngoro yakwa nigetha tuke nake eri atumia muthuri waku angikarwara ndukanamutige ni njiri athuri mutumia waku angikarwara tura nake tondu hindi iyo muonanire mwega ri gucoke gukinye ni kwagia challenge teno ri ni wakimutiga ona ni njiraga andu ona ti thiri njiraga andu nayo ni njiraga andu ndori na munyaka aca hindi imwe riu gitirifu-ini giki na guthii riu ni twathire physiotherapy nyingi muno na nginya na Kenyatta riu tondu ndenda ku fast forward hanini kama tondu ndaigua ukiuga mathaa gitirifu giki giothe gutire kwamenyeka atiriri thina wa mukuhiri nigetha ugakinya kurehe stroke ri nigetha na stroke yoka amba arusi mwana nigetha wakinya pressure no thuku uguo ya gutuma arusi mwana ri arusi mwana ecirie maundu maingi muno makorwo nimo matriga nginya stroke ino ri gutire mundu uri watwira atiriri thina wa ngoro haria mbere haria mwathire Kiambu o kuma kihumo ni thina wa ngoro aturite na ki ni ena thina wa ngoro ena thina wa ngoro no riu turari oguo ri ena thina wa ngoro tondu mandagitari marandikire marua maingi muno ndina mo Kamau maugite atiriri the heart is failing extremely fast no horo ucio uracokire kumenyeka na njira ya uritu muno miaka 3 mithiru Kenyatta guguthii ati Kenyatta mutumia uyu ri ni akinyagirwo hindi akagia na fits no tore mundu wa kibaba nyita guguo akaumagaro gwa akaitarota acoka gwathi uguo horo ucio gacokereria akona ningi ni aigua ri na kwi hindi gukinyagirira tondu ni anyuaga dawa na ni anyuaga dawa cia mithenya taru dawa iria akoretwo akinyua for the last 6 years ni dawa mithemba 6 uguo utegutara painkiller dawa ta mithemba 6 na dawa icio ni erirwo dawa icio ekunyua most of them ekunyua for the rest of her lifetime iyo riu ni kindu ta miaka 3 mithiru kwerirwo atia na makiuga dawa icio igerio no ni marona dalili cia atiriri ngoro yo ni rikwo operation riu dawa ni cigeretio until early last year kindu mweri wa 2 tondu ni akomete Kenyatta ringi ri makiuga dawa ni ciarema dawa icio itirateithia ngoro iriku eko matesti mothe na ECG na eko na mbica ingi na testi nginya cia thakame ndagitari makiuga ena condition iretwo severe rheumatic heart disease ne gataririo maundu maingi muno mangimenywo ni madagitari ne njui kwina madagitari maingi muno matuthikiriirie guku Kenya ona nginya nja wa Kenya macoka makauga in the left atrium chamba ya iguru ya left ya mwena wa left ina thrombus Daudi ane dagirirwo thrombus ni clot bigger than any normal living human afati gukorwo na tondu ati ni nene undu na hakuhi kuihura atrium iyo ni kinene muno na kumbe niyo ati enyukire capis igi travel the way gagithie to the brain in 2009 akigia stroke niko ka breakire na ati ni aturaga kuma hindi yo 2009 nginya umuthi tigarire ndaga muthenya uria ndaga bia cia kugura dawa to ku hindi wagaga Kamau na miaka yo ni miingi miaka 15 Kamau uturaga kwi hindi ukuona tumawira kwi hindi ukwaga
riria utari wira ni uture uhoyaga na kwihoka Ngai ni kwega tondu mundu ni anogaga Kamau. Both the caregiver na the surrounding pinya society gutire mundu utanginoga. Metago the necessary others. Andu aria me hakuhi nawe, your support system. Ni makinya handu makanoga. Na ni matondu kama ungitura uhoyaga andu mwaka umwe, miaka 2, miaka 3, miaka ikahura a whole decade ati riria wona kawira, wona kanini ga tumieri o tunini ningi gakawathira. Riu hindi no riu ni kuhoya sister ciakwa, brother ciakwa, sister ciake, nginya ringi hindi ikoragwo njuru muno, ngaringa murango wa jirani ngamwira, we my brother, we my sister, ni mutumia wakwa ri egukwira nyumba ni undu wa ndawa tahe 300 ndimugurire cia thiku 2, nie ni nguona wira ni ngagucokeria. Aria ndahota gucokeria ni njokagiria Kamau, aria ndaremwo ni kuremaga. Kuhinde igikinyaga ni ukuhurira mundu kana witie mundu, ona ni ukuhurira mundu age kuoya thimu Kamau. No Ngai ndariaga kunjoera thimu kana kumuoera. Twanararira ona ti thiku nyingi ciikuragwo na ta thiku 3 4 thiru uguo ri, tugukora ni turarire utakiri ni uthire kibarua ndo wagire. Kamau, Ngai ndanogaga. Amen. Na ngwira andu mature uture ni ndi ciama nyingi muno nyonete kuhetukira kwi mutumia kuhetukira hari nie. Kamau kwi hindi ndanyititwo ni depression. Na mutumia akanjiraga ni ndirona you are not tiwe uria njui. No ngamwira ndi sawa, hindi o twina ngamwira ndi sawa. No ni ndihura kona 2 thi na hau ndire thina hau nywe njohi ngacoka ngarika ndathie ndi muriu ndathi ni ati akurathi ngacokia hakiri thutha ngera Ngai aca njiguira. Kamau, ndurite njitikitie atiriri, when life becomes too hard for you to stand, kneel down, ndugakome. Waigua warituhirwo muno ri, turia maru, etana na iguru, Ngai ni iguaga. Muthenya umwe wa gitiribone kiu ndirakwira miaka 3 igiuka guthira, uyu akomete thibitari Kenyatta ri. Riu akoma ni tenda wa ngoro riu. Ni undu wa ngoro riu. Ward 8A Kenyatta. Ward 8A ni kwa ngoro. Akoma hindi muguo ni aikarire hindi aikarire Kenyatta mieri 2. Mieri yo 2 Kamau ndiaumire nyumite compound ya Kenyatta even a single day. Ndethambagira wodi cia arwaru kwa male, ndithi ndagikomete kwa female, ngathi kwa male wodi ngethamba, ni ndehirwo nguo cia gucenjia ngacenjia ngauma riu kwa male. Ni riu ni nda freshen up ngekira nguo icio cina giko. Mundu uria uguka next kumuona ri thi uhurire ici ukandehere rucio kanoke tondu na kwihinde gutegukwo muthenya tondu no maji makinogaga nikuo ndakwira. Na mundu ucio ndaranoga ati tondu ni arenda ndari na bata. Aca ringi ona ndari na mbia icio cia tigiti wa gugiuka muthenya kona murwaru uyu ukamu understand. Ringi agakwira atiri ni rucio ndigoka igana riu ndagwikiria hau ri no wende kindu. Mundu ucio ni uramugurira pampers Kamau. Mundu ucio ni ureka baria mangi, ni arenda ndawa, ni arathima test. Ndethamba ngathie ka fresh na ndandikirwo marua. Siu ni aturire uri he hindi imwe siu ahetukire ku agikora tugianite muno na security
ya kuingira wodi o akihatuke shughuli-ini ciake akinjita akinjuria ni mzee mura sasa ngimutaria rugano ruoyo ndiatigaga document ciake ciothe agicioya agicithoma akinjira kuja agitiga shughuli ria ari nacio tukiambata wodi 8A nake agithia kiona uyu akona mutumia ucio no akugarurwo wa gucenjio nguo agithi bata ni umunyitirire riria kuhota but most of the time one thibitari na nwe ona manasi ni mekuga ni maguthambiria mundu nwe ona matikumutha ni kurutani uguo makamuhura na mashuka macio makou makeheria agekiranio makuo riu ni thiaga ngamuthambia andikire erire ward administrator oya muthuri uyu umutware kwa the hospital entire hospital administrator andikirwo marua pass 24 hours no aingire wodi no orire angienda tiga hindi ria ndagitari marathie ki round any other time muthenya kana utuku aingia muone tondu athire nake o hindi yo ri agiekire riu arera uria mutumia wari next hurira muthuri wakwa murie niki agire guka nie ni heire andu ani maregire gutha tondu ni undu wa bata athire kioro o utuku na maranjira ndungiingira kinya cire kinya thaa cia kuona riu akorire negenete muno hau ni rusu ningi kwa ndaigia dakika ngapi niende ni muoshe tu nitoke augire 24 hours any time akitaka kuingia ndakorire Kamau umutumia ucio na uru muno tondu arathie kio kuma utuku na njitire anjirie kunjita thaa 8 cia utuku na makingiria kuingira ndaiguire ruo runene muno munyaka Ngai agituma ucio munene angorire hau ndiagiririo hindi ingi ona ndagika imwe nie ndire ndiainukire uyu angikoma thibitari ndinukaga muthenya ona umwe nduraga kuje ndehagirwo nguo cia gucenjia ku riu twerekeire guthii thibitari ndakwira nerirwo na thina wa no nginya operation is scheduled Kamau mweri 16 April na twerirwo tuthie mweri umwe mbere mweri ucio umwe mbere ni ahadimitwo mamu monite gwi sindano eritwo kuma last year mweri wa mugwanja eritwo kuma mweri wa hindi wa komete February na mweri wa 3 wena hau eritwo ndakanatire ni ndimitiraga to ni agagambia ni njagaga fia ya kuma na ifasha guka Kenyatta ona dawa ni atiragiria na nderirwo ndakanatiria so ni arakiandikirwo operation kama ukuma hinde twabangire harambio yabangirwo kuma nufagite harabe operation ni ya mweri cigana mweri 16 wena na fati kuthie thibitari a month before mweri 1 month before actually afati guthie mweri 12 mweri uyu riu mweri uyu turi ni Sunday next week ni Sunday ya wiki ndo mweri 10 wa March harambio ituragetiragio Kamau ya kumaria yabangirwo almost 1 year ago ndire yakinywo na 50 na 50 hatire tondu ria twerwo tuthi Kenyatta no cio treasure arutaga gatune riria gwakinya pio ni ndaga minsi cia dawa na ringi nacio riu thaa ici ona ngoretwo ngimuria gwi kindu gitiga gutiri riu tufatie guthii Kenyatta mweri 12
nigetha agathĩnjwo mweri nigetha agekwo agathĩnjwo mweri 16 nĩguo twĩrwo nigetha maikare nake macini-inĩ thaa ciothe, ithimi cia thakame, test na kĩ ku make sure atĩ hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya ngoro ĩna hinya wa sustain the operation, nĩ kũhota kũmĩrĩria rĩrĩ shock ya operation. Tondũ matuĩria kwĩhana handũ hangĩkinya mathiĩ mamũrore na mamũthime mauge ndakinyanĩrie, na especially sindano ĩyo twĩrĩtwo tutikanatĩre, nĩkĩo maugire mweri ũmwe mbere. Sindano ĩyo ĩkoragwo ya mbeca cigana? Sindano ĩyo every visit o itheca athecagwo na 1,800 na every visit Kenyatta kũrĩha every visit nĩ ikoragwo ĩ 100,000. Okay. Tigiti tũgĩũka na mbere twehetwo tũvizitage o thutha wa wiki 2. Niĩ nĩ ndaremirwo ngĩũka ngĩaria magĩcenjia dosage makiuga tũthiage o mweri, na mweri ũcio nĩ ũremaga. For the last 3 years nĩguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Alright, Daudi, nĩ mũthuri wa Mũkuhĩ nĩ wĩ haha, na Mũkuhĩ Daudi akoretwo agĩtungata Mũkuhĩ mĩaka 15. Mathabu makwa matinahĩtie, gũtarĩ 15 years. Yes. Mĩaka 15 mũndũ atarĩ atiga Mutumia wanyitirwo nĩ stroke, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgeretie mũno, na nĩ wega Daudi kuga Ngai ona marĩ ũguo menyete makĩria ma maũndũ mothe kaba Ngai no Ngai nĩ ũga nĩ gũbangĩtwo harambĩ na mũgatĩrĩria rĩu nĩ bange hĩndĩ ĩngĩ kana rĩu gũikaire atĩ kana mũtirĩ na mũthenya wa harambĩ? Nĩ bange Kamau, na ĩkoretwo ĩgĩtĩrio hakuhĩ thutha wa mweri kana thutha wa mĩeri 2. Rĩu rĩa mũico twatĩrĩtie yarĩ 10th February. Rĩu thaa ici ĩbangĩtwo 10th March. Mweri ũtũrĩ nĩgetha mweri 10 gwakorwo kwĩ Sunday, Monday mweri 11 nĩgetha tũke Kenyatta mweri 12 nĩgetha admitwo na ndagĩka ĩno ona gũtirĩ ndũkamakio nĩ ũguo kĩndũ kĩrĩ kuo ona Kamau, ona actually ĩno Kamau nĩ pay bill. Okay. Nĩ pay bill ĩrĩa rĩu ĩno rĩu mũragĩtwĩtire na tũnyitanĩre twethe kana gũkĩrĩ ũndũ ũteithio ũngĩoneka ya Jude Mũkuhĩ Medical Fund. Pay bill ũtamĩthome? Rĩu nĩ mũndũ wothe ũrĩa wanyitwo ũhoro ũcio na ũritũ ũrĩa ni ndaũnyita naguo. Mũthuri ũyũ anyandĩkĩire ihinda iraihu mũno, ũcio mũsta mĩeri ta ĩrĩ ũguo kana kĩndũ ta kĩu, na nĩkĩo njuga mũndũ ona wakorwo nĩ wanjaga ndũgakue ngoro, na finally nĩ tũrakĩhotire kwaranĩria, so delay is not denial. Yes. The ihinda nĩ agĩkinya nĩguo mũthikĩrĩria nĩ aragũthikĩrĩria, thĩ yothe nĩ gũthikĩrĩirie nja wa bũrũri na gũkũ Kenya, na makĩria moguo rĩ mahoya maitũ mena Mũkuhĩ, na Mũkuhĩ nĩ ũkũthiĩ operation ĩyo na nĩ ũkumĩra. Ũgũtũhe pay bill ĩno yaku, tũgũtũthomera pay bill ĩyo na ũcoke ũtũhe namba yaku ya thimũ. Kĩrĩa tũkũhota nĩkĩo tũgwĩka, nake Ngai aringe kĩama gĩake. Amen. Please. Rĩu pay bill number nĩ ya Jude Mũkuhĩ Medical Fund, gũthiĩ kwa lipa na M-Pesa. Pay bill number, business number wĩkĩre 247247, arafu account number nĩ 164162. Account number 164162. Ũthiĩ kwa pay bill, lipa na M-Pesa, business number kana pay bill number ni 247247, account number ni 164162. Ĩkũruta rĩtwa Jude Mũkuhĩ Medical Fund. Right. Account yo pay bill yo tũhingũrĩte na hĩndĩ yo kuma kũnyitana na Kamau, nĩgetha tũgĩteithĩrĩria Mũkuhĩ, tondũ nĩtũkĩrĩtwo thutha wa maũndũ macio valve ciake irenda cicenjio, nĩ maugire bado cia ngoro. Ngũkwĩrĩte ngwĩcia nĩ ndukanirie handũ, nĩ maugire ena thrombus nene left atrium, nĩ rendwo ĩrutwo, ena
valve ciake ciahinga igatake ihinda iraihu muno kuhinguka, na ciahinguka igaikara muno kuhinga, makiuga ati wetagwo mitral valve stenosis. Riu icio ni makauga ni valve mageretie ndawa itirateithia, uguo ni irenda irutwo. Na plus makauga ngoro ni nenehete na njira nene tondu wa inconsistency ya kuhura thakame. Kaneneha muscles itire na hinya. Na maugire he kamacini keho abatie gwikirwo aguteithia ngoro kuhura na thakame gucirculate. Right. Tuhe namba ya thimu yaku nigetha mundu nake ungienda gubuata uhoro makiria after haha makwaririe in personal capacity nigetha tutigirire mukuhi ni agiteithika. Namba yakwa ni 0705 288 578. Chokera rigi 0705 288 578. 0705 288 578. 578. Bas ujetagwo Daudi. Yes. Do 07 David Kimani. David Kimani. Marito makane David Kimani, namba ni 0705 288 578. Kumwareria kumuhe kiugo gya kumumereria ni undu wa bata. No kindu kiria wikite kinene Daudi na ikio wafundithia thi yothe umuthi ni kwenda mutumia waku. Na ni hindi twamenya wendo no uhotane. Niguo. Love wins. Niguo. This is how love wins. Kairetu kau karia gaciarirwo hindi waigua kau gatongire. Ke haja by the way. Sasa uga grade K. Grade 8. Beautiful girl. Mwiretu na kama ujitekeria tujuge ricira riu ndari nario gwiciria wa mbere kwaga umenyo, wa keri ugikorwo wina guoya muingi muno. Riu korwo ni hari ndagitari wetekirite hihi mwana ucio tumweherie uria twendaga. Riu no ona mwiretu uria wothe ingituraga riu njugaga maundu mangi. No Ngai ni aregire Kamau na negacamba. Ngai ni aregire mwana ucio hau ni ndimuonaga nyina no korwo hatiri undu ekaga Kamau. Ni onagwo ni ciana ciake na ni ngamuona. Njire athuri othe na atumia handu hothe mundu arathikiriria. Regardless ya situation iria we nayo. Ngai eho, spirit ya Ngai, kiugo kia Ngai kiuga spirit ya Ngai handu kugiaga uhotani na utoria. Amen. Nituturaga tumanagiriria na kiugo gia kirikaniro thiini wa ibuku ria Jeremia 29 verse 11. Atire handu haingi ndanathie nginya counseling ndiganagirwo ni kwira andu hau ati ni ndiramwiciria meciria mega na manene, na meciria ona mutangihota kumenya, meciria ma wega no ti meciria manyu ma kurira. Tondu Kamau tiga ni kumiriria na gwiciria uria Ngai atwiciragia. Ithuĩ na mukuhi wakwa tungiathirire tene. No focus itu ikoragwo riri o muthenya gwakia tukaririkana Exodus thama 14 hari wa 13 nginya 14. Tarugamai muone uria Ngai egwika. Every morning tuonaga ni turugame na Ngai tuone uria egwika tondu niwe utukoragwo tuhaririirie maria tuwi na maria tutoi, matari mono na matari maiguo. Ngai ni ahariirie na ngamenya ati gukinya gwa Kameme mukuhi agakinyithia maguru ma Kameme guku na ni umuthi. It has taken the hand of God. Ti uria njui gugwetha muno Kamau. Ngai Ona ti uria Kamau oi kuthikiriria andu thina muno. No Ngai akona thie iku. God bless you so much. Muthikiriria haria hothe urathikiriria. Wendo ni riathani. Wendo ni riathani. Agree with you. Mukuhi witu. Wewe wa Ngai. Akorwo madagitari maugite utwaro friji. Tamenya. No Ngai akiuga bado. Ndalegetie nani. Ona hahe mbere ni ugutobora. Amen. Tondu maundu maingi maria tungienda kuga thi no kiugo kia mucio githitire na Ngai witu. Ni tu mahoya maitu mena we muno na ne direct ni gukutika. Dawa icio urugamite mbere itandatu anyuaga consistently like throughout. Umeragia o muthenya kuri cia rucine
na kũrĩ cia hwaĩ-inĩ. Cuka mbeca cigana ndawa icio? Ndawa ciki cia o mũthenya nĩ ngoraga rĩngĩ tũkĩgũra ndawa cia 200. Ũguo pa month na rĩngĩ kwĩ hĩndĩ iria ika-fluctuate nĩ tũhũthagĩra ndawa cia kuma 6,000. Ona rĩngĩ makĩria tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twahota gũthiĩ Kenyatta, movement ĩmwe ya Kenyatta, Kamau nĩwona mũtumia nĩ ũramuona ona agĩthiĩ, tukiuma Naivasha rĩu kũrĩa tũrĩ thaa ici, harĩa tũrĩ na ti mũndũ wa gũthiĩ na nduthi, no mbindagwo mũkue na nduthi. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ, okorwo ti nduthi ũkũmũkua na ũkũmũkua na mũgongo. Rĩu tũmbinda tondũ ndũrĩ na mbia cia taxi, ũkamumĩria bara na nduthi. Ngari igoka rĩngĩ ona nĩ njihũre, ũgathaithana, na rĩngĩ ũrakora arũgamĩte bara nĩagire nginya ha gũikara mwĩ stage. Andũ matuka-inĩ makauga ĩhĩ twarĩra mũtumia ũrĩa sturu. Ũkamũhoera gĩtĩ kĩa mbere. Kũrĩ andũ maiguaga, kũrĩ andũ maregaga makauga hapana, na ndangĩikarĩra gĩtĩ kĩa thutha kĩa matatũ. Aheo kĩa mbere, rĩu niĩ ngaikara na thutha, nona ngĩũka na ciana tondũ ndirĩ mũndũ wa kũmatigĩra mũciĩ. Nĩ ithe wao, nĩ niĩ mamu wao, no nĩ makĩona nyina akĩrĩ ho. At least. Rĩu mbindagwo gũka nao, okorwo nĩ amũirĩtu ethukua ikorwo na nĩegũthiĩ gwa tata we hihi. Ũkarĩha matatũ. Rĩrĩa tuoka tũgĩthiĩ Kenyatta tũcukagĩra haha Nairobi University. Hau he karũgĩka hau Nairobi University tondũ nĩ ũhoĩ he handũ he kahiga ke igũrũ ũguo rũgĩka rwa bara. Agaikara thĩ hau, nga request Uber. Tondũ kuga tũtonye taũni thĩinĩ na matatũ tũgethe ngari cia Kenyatta nĩ ũritũ mũno. Rĩu mbindagwo ndĩmũige hau, request Uber yũke ĩthiũrũrũke tuoe ĩikũrũke Globe, ĩcoke ĩtũtware Kenyatta. Yatũkinyia gatũiga ĩyo ngariris. Twarĩkia maũndũ mothe othe iria tũkarĩkia, nga request Uber rĩngĩ yũke ĩgatua rĩu ya gũtũcokia kũmũtwara stage, na tũtware stage town, tondũ aingĩ nĩ maregaga nĩ ũndũ wa jamu na kĩ, ũguo matikũingĩra town thĩinĩ. Rĩu ndĩmũtwaraga tũgathiĩ harĩa ũtanakinya ABC rĩ, umĩte na gũkũ ũtanakinya ABC he petrol station ĩkoragwo hau. Ngathiĩ ngamũhoera handũ hau agaikara thĩ, Uber ngamĩriricĩra ha, niĩ ngacoka town, kana okorwo ndĩna namba cia ndereba rĩrĩa ndĩnacio ngahũra, ngetia ngari hau matatũ, ngauga ũnjigĩre gĩtĩ kĩa mbere, ũke na itĩ igĩrĩ, ũnjigĩre kĩa either cia mbere cierĩ, na mũno ndiendaga kũigĩrwo cia tondũ rĩngĩ ndwĩhota kũrĩhĩra nginya ciana ngari rĩrĩa wĩnao. Ngamera rĩu ũnjigĩre gĩtĩ kĩa mbere na kĩngĩ kĩmwe haha. Rĩu agoka we agaikara kĩu kĩa mbere kĩa mũrango-inĩ, tũgakinya harĩa tũcukagĩra kwa Ng'ang'a Naivasha. Twacuka hau nĩ ngeta nduthi rĩngĩ ĩtũtware nyũmba. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ Kamau, bati ũgĩtoborete mũthuri, no Ngai ena hinya. Nĩ Ngai gũteithĩtie. Hinya ũcio gũtirĩ andũ aingĩ mangĩona. Aca ĩhĩ hinya ũcio rĩ ti andũ aingĩ mangĩona. Ona ndigwĩciria he mũndũ ũngĩaneirwo mũrigo ũyũ ũhote. Nĩ ona nĩ wagweta kiugo ndaririkana atĩrĩrĩ Kamau, hĩndĩ ĩyo akoma Kenyatta, hĩndĩ ĩyo CEO arauga nyandĩkĩrwo marũa rĩ, he mũtumia mariganĩtie gĩtanda hau, ona arĩa mokaga kũmuona nĩ mamuonire. Mũtumia we warĩ mũkũrũ. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩmwe nĩanjĩtaga kaingĩ mũno, mzee o ndathi kuona mũtumia wakwa akanjĩta ebu nipindue, ebu nifanyie hivi. Ndana mũrori nake nĩ ikaraga mũno atekuonwo nĩ andũ ake, akĩnjũria atĩrĩrĩ, naitwa nani? Ngĩmwĩra no akĩigua ngĩtwo na nĩ maragia na ũyũ mũno. Akĩnjĩra, baba Wambui, unajua siku hizi umekuwa ukijiongelesha. Umekuwa ukijiongelesha. Hĩndĩ nĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo rĩu akomete ta mĩaka 3 mĩthiru, kwamenyeka thĩna wa ngoro. Ngĩmwĩra hapana sijui. Rĩu naniĩ rĩ ndĩreciria no ũguo ĩ, ngĩmũria nimekuwa nikijiongelesha nasema nini? Akijira, umekuwa mara mingi unauliza tu Mungu maswali. Umekuwa ukiuliza Mungu
kwa nini nipea hii mzigo sasa? Hii uzito itanishia lini? Ni wapi? Rĩu akicokera ate ngoretwo ngiuria Ngai ciuria nyingi muno, na muno ndiramũria ukahonia mutumia wakwa ari nigetha ndige kugieka ugieka. Akinjuria atiriri, sasa nataka kuuliza na mimi swali. Ndari Mũgĩkũyũ, ngija ndenda nawe gukuria kiuria, to ni ukoretwo ukiuria Ngai akureheire murigo uyu nikiri, ni ukoretwo ukiuria Ngai agakuninira thina uyu ri, Ngai angiuka to muthiri umuthi uyu oke akwire ni ndenda gukwehereria murigo uyu, ndirenda urore kwanyu na kwa mukuhi na kwa na arata aku othe, ta ndorera unjire atiriri ni Ngai urakuria, unjire no ungienda ngwehererie ndimune murigo ucio. Kama undakirie ngithitwo ngiuga he ngiciria ndure mundu ungineana ngiaga ndugiona ngimwira ni ndaga. Akinjuria waga niki? Tondu uria maria ndanahetukira na minoga na both minoga financially, minoga physical, minoga nginya psychological na mental. Na maundu maria nyonaga kundu kwina muthuri na mutumia nothe ni marahota kwikira undu ri, ngona difference yakwa na ya gwakwa. Ukona mutumia no korwo ti mbia nyingi mwina cio ri, ni ahiukire na hau ni ekire uu, ni ahikire na hau ni oire mwana ni athambirie, ni akurugeire ugiuka kuma kuria umire gwetha ni akurugeire. Riu nie ningi ni hiuke thiuruke kuria guothe gwika kairetu ge thukuru na make sure ni njukire na amenye kiria kiririo, na uria kuri nyuo na uria kuri kwa maria mangi, na uria murora maundu make, na uria ndimurorera make. Ngira mutumia ucio ni ndaga mundu ingiuga nengerwo, akiuga uguo niguo Ngai agire, onire we ni ukuhota, muhoe akuhe hinya wa gwika atia, agutwikania kiriti agutwikania na ni ukuhota. Kama ukuma muthenya ucio ndaiguire hinya mweru, hinya mweru no hoti mweru na gucokwo ni thayu. Koguo ngumiriria mundu wothe atiriri, Ngai ni ahotaga, na uria wothe uragerera challenge yo yothe uragerera, Ngai ni agire mundu ungi wa kumihe akiona niwe na ni ukuhota. Na niki atuheaga igerio riria oe ni ukuhotana. Ni njui riri ni nguhotana. In Jesus name, amen. I wish you the very best. Andu aria marandika message guku marahoera mukuhi kuhona na gutoria rugendo ru, na andu ingi magacokia ngatho kuri we Daudi ni tondu wa gwitikira kurugama na mutumia waku. Andu aingi ona maratuthikiriria umuthi na ni njui uguo uiga, aingi ona ni aria manatigwo, ni njui kwi mutumia wanatigwo ni muthuri, ona ni ndanona andu matigitwo kana muthuri wanatigwo ni mutumia, tondu ni wage na undu utarari naguo mbere yo. No ngwiciria ithuothe ni tweruta lesson nene muno kuma kuri Daudi na mukuhi. Gutiri ihinda ria gutigana, haria hatwikire ni kwa ihinda ria wega na ria uru, ona rio karia uru waku ni waku. Thengi muno ni kuona mahinda maguka. Ugucokera na mbere yaku ya thimu Daudi, tondu ndirona andu aria matanamenyita, na gutuika muthoni ni ekira pay bill hau Facebook page ni ya Kameme. Kindly mundu wa 10 wa ndururu no igwa kurabatarania mbeca cia gutuma mukuhi athi admit mweri mugima before operation yeko. Ni mweri to operation yeko cost mbeca cigana? Twerwo tuharirie kuma 2.8 million, na tondu ni major operation na maundu maingi muno mararutwo, na kama ugwiciria ndihuragirwo thimu nyingi ithari ni njui hihi no andu maragithie na mbere. Twerwo operation yo ni main twarie 2.8 million. After operation follow up ni nderirwo igukorwo very intensive. Oguo 2.8 million ni ciecikire nginya na hamwe na follow up ri ni bia cikwendekana. Ni mukorwo na insurance ya ni NHIF, ni NHIF na nderitwo he ndagitari ni twaragia nake muno ni anjirire NHIF yoguka mugikinya guka gwikwo admission iyo ri o make sure ni umiriheire kuma miaka 3.
niĩ ndĩrakoretwo ndĩmĩrĩhĩire mwaka ũmwe iria ndahotire ku afford na ndarĩhire na ici tũrerĩtwo tũrĩhe nĩtũrĩrĩhaga na 300 no rĩtaro ndĩraiguire 300 nĩ makanjwo kwatuĩkire until again nginya June rĩu ndarĩhĩte 3,600 rĩu koguo nĩ mbatie gũ top up icio ciĩ igũrũ na bado njoke ndĩhe mĩaka ĩngĩ ĩrĩ to be just on the safe side. Okay. It shall be well. Na plus tukakirwo ati hĩndĩ ĩyo ya gũthiĩ mweri 12 rĩu nĩ next week Tuesday tubatio na wĩna NHF tukirwo korwo na kuma 400 deposit irio gũthiĩ kũiga Kenyatta. Macio mana nĩ njũĩ andũ arĩa maragũthikĩrĩria nĩ megũkũhe icio nĩ tũgũkũhe. Paybill number ya mũndũ gwĩtwo mũkuhĩ ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa. Paybill number nĩ 247 account gwĩkĩra 164 marĩtwa marĩa account name nĩ Jude Mũkuhĩ Medical Fund. Ndikoretwo tũkĩria hau ũhoro mũingĩ nĩ ũrĩa wĩ nja andũ othe nĩ maigua ũhoro ũcio na ndeto imatu-inĩ ma andũ. Mũndũ wa wendi mwega ndarabatara kwĩrwo mũno, nĩoĩ harĩa abatie kũhingia gĩko gĩake kĩa wendi mwega. Mũkuhĩ hone ndĩrenda hĩndĩ ĩrĩa ngĩtũgaka icio na inyuĩ haha ũgaikara hau rĩu mũthenya ũcio ti Daudi ũkaria nĩwe ũkahe ũhoro. Nĩ njũraga tũtũrĩte twĩtĩkĩtie mũthenya ũcio nĩ ũrakinya. Njaragia na ndiaragia. Imagine niĩ ndĩrakorwo ũkahe ũhoro rĩu nona nĩ kwega rĩu ndũraita rĩu ndĩrakorwo na hĩndũ rũu rũngĩ nĩ hau rĩu ũgakorwo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩ Daudi nĩgetha ũtũhe ũhoro rĩu tondũ nĩ njũĩ wĩ na maũndũ maingĩ no ũkona nginya nĩ ũgakorwo waririkana kĩrĩa wendaga kwĩra Daudi hĩndĩ ĩrĩa ũmire ICU. Ngai amũrathime mũno na Ngai amũriĩre. Rĩu mũricoka Naivasha? Rĩu twĩcoka Naivasha tondũ mĩikarĩre ĩgĩkoragwo ĩrĩ o mĩritũ here and there. Rĩu maũndũ hihi tegũkiuga gũkwagĩra no Ngai mbere tũtwĩhokete. Ona he kazini yanyu retwo Zipi Maina nĩ amũgeithia ena kanderetwo etagwo Irũngũ wa anko yanyu wa kuma Karure Githii nake mĩtambo-inĩ koguo and family yo yenyewe yanyu othe ngwĩciria nĩ rathikĩrĩria na nĩ mara confirm ũhoro ũcio nĩguo tariĩ. So I wish you the very best. Thank you so much. Mũkĩadmitwo mweri 12 na mũgĩthira through the process hiyo na nĩ ngwenda tũikare tũgĩkĩaragia mũndũ gwĩtwo Daudi ihinda rĩu rĩothe nĩgetha ũkanihe update. Na waga kũnyitia mũkaria na Evelyn nĩ gũkũhũtha. Thank you very much guys and may God bless you. Thank you so much. Ndĩmageithia othe mũthikĩria wa Kameme harĩa hothe arĩ na matha na andũ arĩa angĩ brothers and sisters both sides. Mungu abariki sana. Kama nĩ ũkũnjĩte njokere namba. Yes. Nĩ 0705 288 578. Ngai amũrathime mũkĩrũgama na mũkuhĩ na nyũmba yakwa ndĩta Daudi. Mutumia ũguo kama wauga ndũrĩte njĩtĩkĩtie nĩ tũroka haha ihinda rĩtarĩ kũnene oke tũcenjanie gĩtĩ arahe ciama na rĩngĩ kũraha nawe rĩu hĩndĩ ĩyo gĩthomo kĩrĩa wathomire rĩu tũgĩethere wĩra. Tondũ Kamau no igua ndũrĩte itarĩ wĩra ndagiginyanire ngeka Kamau ngĩka degree ya mĩaka 4 ndamĩkire na mĩaka 10 ndekire sociology na economics. Kamau thutha ũcio nĩ ndĩthomithĩtie diploma ngarĩkia ya social work, nĩ ndĩthomithĩtie diploma ya project management na ngarĩkia, nĩ njĩkĩte masters ya gender women and development studies. Masters ndirĩkĩtie ndatigĩtie nĩ ndekĩte theory part of it ndatigĩtie project. Rĩu tuona mocenjanie Kamau tũgĩcenjania itĩ ici wĩra nĩ tũkũrutana nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũheana. It shall be well. Amen. Asante sana Daudi na mũkuhĩ wake nĩ matuonia atĩ onaguo wendo no kĩndũ kĩngĩtoria. Na rĩu ngĩcokeria hagũko kũheana mbeca 300 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũbataire rwĩmbo rũrũ rũgĩthira tũma ciringi 99 gwĩ paybill ya 91